Mwiroreri wa metha ya Kagoni, hi, uri mwega, ni ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutucagura na gutusupport. Njitagwo Monica Kagoni, ngikunyita ugeni metha-ini tumiarite thiini wa studio citu na tukunyita ugeni mutumia witagwo Hellen Wanyuike kana Hellen Stevens. Mutumia uyu ni mutarani ohigiriire thiini wa maundu ma psychology and counselling na niwe uikarire giti giki agitucokeria kiuria giki turagia, why are you single? Now I want you to imagine this scenario. Wewe mwiritu uthie uhikire mwanake fulani, mwanake uyu tumwite A, mwanake uyu kana muthuri uyu ni muthuri mwega, in all factors constant, ni muthuri mwega, ndari haro, ni providaga everything. Then we kihiko-ini giki umenye ni ari na mutumia, magitigana na mutumia ucio, na mutumia ucio ari na twana. Now, how many of you we uhikite guku ungika undu utaekagwo uconvince muthuri ucio macokanwo na mutumia wake, na nginya ni uikarite na ugaciara nginya mwana kuu, umuconvince macokanwo na mutumia uria wake, na wewe uondoke na uondoke roho safi? How many people would do that? That is the brief ya story ria turakurehera muthenya wa umuthi. But before then, ni ngoretwo ngikuonia nyumba citiganite iria cirathie igituikaga delivered ni kambuni ya Promito. Promito ririkana makaga nyumba na their concept is very simple. Ni ngoretwo ngikwira uguo, kiria urabatara gwika ni ukorwo na kieya, na kieya kiu gikorwo na title deed, na Promito meguka umataririe nyumba iria urenda gwakirwo, be ya guikara we mwenye kana commercial. Umataririe urenda nyumba fulani, no ndukoretwo ukiona mbeca njiganu cia gwaka nyumba iyo. So what they do, they sit down, they do the BQ, magakwira nyumba iyo urenda igukinyaniria, let's say 10 million for example, magakwira raise 30% of the 10 million, na ithuĩ nĩ tũgũkũfinance 70%, nyumba iyo yakwo na irike. They don't give you money. What they do, the 70% mokaga magaka nyumba iyo yaku na ikarika, igatuika handed over, then ukariha mbeca icio wa finance nacio over a period of time. Now we have up to 7 years repayment period. So mwiroreri, it's that simple. The concept is very simple. No kiria marabatara Promito megwika ni gutigirira they have done all the due diligence on your end, kia kiu na title, validity ya title iyo, na of course kurora uhoti waku wa kuriha mbeca icio wa finance ori uhana atia. And I want to be very clear, yes, your title will be charged because niyo security ya mbeca icio wa finance onacio. Koguo we ukoretwo kiuga and then they take my title, ona wathi bengi ungienda roni ni wiragwo uigirire collateral, kwi mundu kuigirira ngari, kwi ungi kuigirira title. That's how it works. So yes, the title will be charged, tondu iyo niyo security ya mbeca icio wa finance nacio. So 0729506506 niyo namba ya Promito. Would you want such a house? Turakuanirie kuria mwena wa Kahawa Sukari, a white bungalow. Look at this one. Would you want this one? It's still a bungalow ikuria mwena wa Kikuyu. Or would you want this mansion ikuria mwena wa Thika? Design nyingi wearaniria na Promito, and then you start your customer journey. Okay? Haya, nigetha tunyite Hellen ugeni, ngakuririkania thabari itu ya guthie China this October is still on. It is very on. Ririkana twamipostponire kuma April tukimitwara October ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa kimabũrũri. We all know what is happening with Iran and US and Israel, na uria affectete mithiire ya ndege kundu gutiganite, either ndege igakorwo itirathie kana igakorwo ni ciagia goro muno. Koguo tukuona we can't review the package we had given you tondu ni kugia goro muno. So what we did, we postponed up to October, hoping that maundu ni megukorwo mastabilizete by then. So what does this mean for you? We urenda guthie na ithuĩ April, bado ngiahotire ni undu wa itumi tiganite, na wina mweke wa guthie na ithuĩ to China this October, kana we utaiganitie mbeca, now you have enough time ya kulipa pole pole. From now hadi October
you have about 5 months cia kuriha pole pole. Na turauga is travel with purpose, tondu turathi gukana attend the China Canton Fair, tuthome maundu ma biashara. We wendaga ku import indo itiganite, umenye kuria ciumaga, ciendagio nu, ugucicipu atia, igugukinyira haria uri atia, na ciumaga ku. Muthi uyu ungiigua China wira uthii ukagure matawa ungimaruta ku. So that is the purpose of this trip. It's a guided trip. Koguo ni ukero matawa maumaga kuna nguo cia ciana ciumaga kuna, beddings ciumaga kuna, whatever you're looking for ni ugakorwo gitaririo ciumaga kuna. Then tugagucaria one of the busiest and biggest market in China, etagwo Foshan Market, na tugakorwo tugikuonia kundu gutiganite, na kuria gutari thiini wa itinerary you'll be guided, na wenda gutwarwo at an extra cost. So package hiyo tukuhete screen-ini yaku irugamirie thogora wa ndege, kuria gukoma, breakfast, entrance ya Canton Fair, na Foshan Market, na kiria gitari thiini wa package ino ri ni ukwirwo ni kina na kina na kina, so that you sort yourself out. But it is a guided trip. Itikira kwaraniria na Bountiful Safaris, namba ni ngwandikire hau screen-ini yaku for more information na kiuria kiria giothe ungikorwo ri nakio. Riu njetikiria nyite ugeni Helen Wanyuike, uria utucereire guku studio citu cia metha ya Kagoni. Karibu sana Helen. Thank you. Umete ku Helen? Yumite mwena wa Kiambu, no njikaragira mwena wa Limuru. Okay. Uciarirwo Kiambu? Uciarirwo Kiambu. Kiambu ku? Ngirwo. Ukirwo. Onokorwo hario part ya my life ndagikorire ho kuo. Kiambu mwena wa Banana. No he part ya my life ndagikorire kuo, tondu kuo ndagithomera nginya primary. No aciari ni magicokire magithama magithi mwena wa Nyandarua, Nyahururu. So part of your life ni Kiambu, part ingi ni Nyahururu. No warikiria, I'm assuming warikiria class 8 Nyahururu. Ndarikiria mwena wa Kiambu. High school ni kuo ndathi mwena wa Nyahururu. Na wathoma na warikia? Na ndarikia. Na riu ri ni uguthoma thoma kana wauga tikio thuruari no nyone mundu no hike, kana warikia form 4 wathie naku? Ni guthoma thoma. Githomo ni ndendete na no kianjitikirite. Ni twetikiranite. Ni mwanyitanaga? Twarira relationship iho njega muno. Ya githomo? Ya githomo. Subject ciothe kana imwe? Ni ciothe. Naku Ginya mathabu? Andu ndagia mathabu ndie, no thina ndwari nie. Thina wari mwarimu. Niki? Tondu twacenjerio ri, at least ndakimanagire A-minus. From D? From D to A-minus? D njega. Na ngainuka ngenete. Ni mathina wari mwarimu. Kamuhetwo mwarimu wa ngirigaca atuike mwarimu wa mathabu? Ndie ndamenya na ndagakinjigue haria ari. No onake nio niwe wari thina. Tondu yo ni improvement already ngitaririka. Yo ni exceeding expectations 1. Na totoni tu yaki affected ri, ni kirathi kigima ri, twacenjerio ri, kirathi kigima gicenjia. Uguo thina kiri mwarimu ti ithui. Very nice. Warikia koguo ni wahituka? Ni ndahituka wega. Na nie ngikigua no ndakihituka. I made aciari akwa proud. Na niona ni metikirite guthomithia biu. Gwitu ndithomithagio nginya haria ukwiregera ri. Waigua ndurenda ndigufocwo. Ako ni urenda ni ugukinyio haria ukwendaga. So ni metikirire nyendere. Na toni ndai na ihenya ri. Arafu ndarikiti ndi munini by the day ngiriki form 4 ndie na miaka ya gibati. Ni ndatwaitwo cukuru ndi kanini muno. I don't know why. No wega. So ni ndaukana ni ndajoin KMTC na ndeka nursing. Ngiuga ni kuriki mwaka wa mwisho ri, hau niho ngukira kuhika. No na ndahika ndiakiuragire iroto ciakwa. Form 4 ni wahika? Asa mwaka wa mwisho wa college. Ni warikia form 4 wathi college? Wathi guthomera ki college? Nursing. Ndarikia riu ngiriki mwaka wa mwisho ri, niguo ndona mundu ku college. Mwathomaga nake? Asa tutiathomaga nake, we ari ndagitari.
nawe wĩ student. Tutiagĩcemaniria gũkũ mĩhang'o-inĩ, mũtingĩaga gũcemania gũkũ wodi-inĩ mũgĩthoma maũndũ matiganĩte. Twathoma ĩni. Mwacemania na ndagĩtarĩ? Nĩ kũ kũu, no Nyahururu kana? Mwena wa Kiambu. Kiambu nĩ nyendete. Maũndũ maingĩ makwa-rĩ me Kiambu. Kiambu nayo twĩna relationship nene mũno. Mũragucania wega. Nĩ ĩranyenda. Na mũkaharũka na proper. Rĩu wĩ mwaka wa mũico wa gwĩra ndagĩtarĩ? Nĩguo twambia ndũgũ na twakĩona twendane biũ. Rĩu tũkĩrĩ agima. Ĩni. Na mwendana? Na twendana. Na ena bata na mũciĩ. Na ndĩ na bata na mũciĩ, no ti ta ndĩ na bata. Mĩaka igana ũragia cia mũciĩ? Tiguo ndĩragĩkwĩra ndĩ na bata no ndĩ na bata. Ndiũrata ndarĩ na bata. Kwaria ma. Rĩu wĩkora ũrĩa wĩkoraga ũkĩrĩ mũgima na nĩ wendwo. Ĩni. Ũgagĩkora wĩho. So wathamire hostel ũgĩthiĩ gwake? Ona ndirĩ ndaikara hostel, kwaria ma. No mwaka wa mbere tu nĩguo ndaingĩrire hostel. From second year ndirĩ ndaikara. Ndaikaraga nja. Kĩmami akĩmenya. Nĩakĩmenya. Na watũraga ũmũhenagia gũtũmire mbeca cia hostel. Reke amenye tu ona nĩndamwĩrire no nĩ ndegũtindanĩra twabatarĩ ũgĩthomire na warĩkia. No rĩu nĩakĩmenya wega. Nĩwathama kũrĩa? Nĩ mwendana? Twendana. Nĩ ha mũkwĩrana rĩu no tũikaranie kana no tũhikanie kana ũrĩa mwakĩranire? Ndarĩkia cukuru. Haha hangĩ niuma ndũgũ na nĩ ngũthi gwake na niĩ gũka gwakwa, no tũtiraikarania. Tũikaranie ndarĩkia. Na rĩu ũgĩthiĩ gwake-rĩ, we ũrakora nĩ kwa mbacara kana kũhana atĩa? Ĩ mbacara 001. For real? Ĩni. Gũtirĩ nginya kamũnungo gathabuni ka Rexona kana? Hapana. Ona ũrĩa nyũmba ĩbangĩtwo-rĩ, ma nĩ ũrona gũkũ nĩ mũthuri wĩkuo. Kwa mbacara? Kwa mbacara. Ona ũrĩa ũngĩgeria kona ciothe ĩkũrora tu evidence, aca gũtirĩ? Ndirĩ ndona. Hakwa ndirĩ ndona, ndikũiganĩrĩra. Mwakĩhikania? Twakĩhikania. Or rather wa move in? By the way, tondũ ndagĩthiĩ kũrĩa State House. Nĩ wathiĩ kũrĩa State House? Ndaingĩra State House. Ndĩ 001. Ngĩrai. Na ndaikara wega biũ. Jamaa nĩ mwega. He's taking care of everything. Ndarĩ na ũru na mũndũ kana ki. Niĩ ndingĩtara maita marĩa twanaharana in fact. Na mũthuri ũcio? Never. Arĩ mature in a way. Ona ũngĩetha mbara-rĩ, ndiakinyanagĩra. Okay, I'm imagining we wĩ warĩkia cukuru, maybe na 23, 21, tondũ wathomete wĩ mũnini. Haya, ũrahikio nĩ mũndagĩtarĩ. So I'm imagining nĩarĩkĩtie university, agathiĩ mĩaka yake ya internship, na nĩgetha atuĩke rĩu arĩ 33. Na we warĩ 21. Mũtiganĩte na mĩaka 12? Koguo rĩrĩa ũretha haro nĩ arona nĩ wana wĩnaguo. Mbethi nĩ aciumaga mũno ngarigwo. Rĩrĩ ndĩraigua andũ angĩ-rĩ nĩ maharanaga. Rĩu niĩ nĩ ndĩrenda njigue kũharana atĩa. Niĩ ndaciumagwo ndagũthagwo 10 mil. Ona ingĩathire 10 mil. Ona ũkũrĩki kwaria kũrĩa nĩ wakĩhorera rĩu. Ũkwendaga atĩa? Arĩ mũndũ just very calm. Ti mũndũ ndiũĩ. Ndingĩhota kũ-explain wega but arĩ mũndũ mwega. Na kũ-provide everything. Mũndũ mwega biũ. In fact niĩ ciringi yakwa ndamĩhũthĩra ndĩ wika. Rĩrĩa no twĩ nake ndiekagĩrwo ithabu. No nyendire kũhũthĩra. Mwaikarania atĩa rĩu? So tũgũikarania wega biũ. No rĩu twakĩhikania-rĩ tũtiakĩgĩa kana. Nĩmwagĩa kana? Haha ndĩ mũritũ-rĩ, mami-in-law nĩanjerĩra agĩũke amenye kairĩtu gaka nĩakĩrwo. No niĩ-rĩ nĩ ingĩatwarĩtwo na gĩcagi na kĩ. Ngwĩciria nĩ wana na ndiarĩ serious mũno-rĩ. He tũmaũndũ ndaciumaga tu ngona tũrĩ o normal. And then hĩndĩ ĩyo anga mũndũ ndeciragia atĩrĩrĩ,
haha nĩ gũtũra ndi ũrĩa ndeciragia by the way ndingĩtarĩria thaa ici no we rĩ arĩ na bata nginya nĩ ekũndwara gĩcagi kana kĩ ni ndagaga mathaa alafu nĩ ndarigagwo nĩkĩ aratuĩka serious ũguo ni njũĩ mũndũ aratengeria maũndũ njũĩ mũndũ ambaga kwendwo ũkaheartbreakwo ũgate rĩu mũndũ ta wa gatatũ wa kana rĩ no gakorwo rĩu agagũtwara mũciĩ ke ũiguo nĩ atumia ũkĩga rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ serious mũno and then ũrakĩaria na tũirĩtu tũngĩ kiki ũkarigwo atĩ aca ũyũ manatigana na fulani ena fulani ũrĩa ndarĩ arathi kwao ũyũ nĩkĩ kĩratũma ateng'ere na ngahenio atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ arĩa akũrakũrũ kũngĩra ĩyo nĩ red flag mũndũ wa kwendana nĩ arenda gũteng'era o wothe rĩ ĩyo nĩ red flag n'ũyũ nawe nĩ ũgwĩtĩkia it is the first trial ndũrĩ wekora ho rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩkia so niĩ ũrĩa ingiuga he was extremely good mwega piũ we nĩwe warĩ na wana niĩ nĩ ndarĩ na wana ũrĩa waitagwo wana yes thaa ici ingĩgeria kũ rewind rĩ aca nĩ kũgeria geragia gũikara nawe ndakwa thaa ici no ndĩgũtherũhĩ nĩageririe nĩageririe rĩu wagĩa nda nĩguo mayo mathaindũ egũka nĩoka tondũ nĩona ndithiaga no nĩigua hena mũndũ no mũndũ ũyũ rĩ ona rĩrĩa heo ndĩti ya mũndũ ũyũ gũtwarwo rĩ ndambiaga rĩu thĩti akĩrehe rĩu kĩrĩma kĩngĩ akwĩrehe rĩu gĩthiaga we ũthiĩ harĩ kĩrĩma akĩrehe agĩgũkora mũtumia mwega nake rĩu nĩ akĩngora na nĩ twambia rĩu gũkĩarangia wega ũguo no ũkona rĩu hĩndĩ ĩyo kũringana na ũrĩa ngorire rĩ ndahe tũmaũndũ ahithaga ũkona nĩ aratua kwaria kaũndũ ũkona nĩona anga nĩ athiĩ extreme reke ahingahinge tondũ na condition ĩrĩa ndĩ rĩ no aranjiguĩra tha nĩ arona kairĩtu gaka reke kambe kagĩe mwana no nĩ ũrona tũ hint thaa ici nĩ nyonaga ciarĩ hint no hĩndĩ ndionaga nĩwe ũtaerewaga hĩndĩ ĩyo ndionaga ndarĩ sawa niĩ so rĩu rĩ na nĩ twakĩ rebuild a good relationship na nĩ ũkĩũĩ wĩ mũritũ rĩ nĩ ti maũndũ maingĩ mangĩgĩthiĩ na mbere atĩ mwathi kwanyu meke atĩ nĩ mwambe mũkĩhorere na twakĩhorera no rĩu haha ndoka ndagĩa mwana rĩ mamu na nĩoka nahiũhĩria na acoka gĩcagi mamu mũgũciari kana the in-law nĩ menyerete kũmwĩta ũguo rĩu koguo wauga mamu tũkamenya nĩyo mother in-law kana tũgwĩte mamu ke tũhũthĩre in-law nĩguo kĩerereke so in-law rĩ mamu in-law nĩ anjiũkirie wega tondũ mũciari kũringana ngano ũrĩa ũkũmũnyita onawe ũngĩmũhe gĩtĩo no mwĩnyihĩrie rĩ ona ataumaga gũkwenda nĩ egũkwenda so niĩ nĩ anyendire by default tondũ nĩonire ũrĩa wothe arageria hinti ciake angaitira ingĩra ngwĩciria akĩona gaka nĩ karimũ by them so nĩ anyendire from there rĩ nĩoka nahiũhĩria na acoka gwake waheo kahĩĩ kana kairĩtu ndĩna kĩhĩĩ kĩega photocopy rĩu ĩ mbathi akinya gĩcagi rĩ nĩ mũndũ twamenyerete kwaria ndĩirĩ nĩ twaũthaga mũceneta wa ithaa igĩma thimũ-inĩ ndakwa nginya recording ciake rĩ nĩ harĩ imwe ndaigire flash-inĩ for remembrance na rĩu rĩ we nowe mũhiki ũrĩa ũhikĩte gwake ena kĩhĩĩ kĩmwe ndĩ na mwana ũngĩ ndarĩ na ũngĩ so rĩu nĩ ta ithuĩ ciana ciake nĩ ta ongererwo kana nĩ Ngai so rĩu ithuĩ twarĩ ya mũcene na nĩ atumia matirĩ rika matirĩ rika gũtirĩ ndeto matekwaria nĩguo kwaria nyingĩ so rĩu mũthenya ũmwe ngĩona nĩ twathiĩ thikũ imwe igĩrĩ ithatũ tũtiraranĩria na ndaga kũmũcogotha rĩ nĩ anjogothaga tuge ingĩnina mũthenya mũgima gũkinye hwaĩ-inĩ ndimwarĩirie rĩ we nĩ ekũnjogotha ũmwe itha nĩ twacogothanaga rĩu ngĩona nĩ athiĩ thikũ cigana ona ndanjarĩirie ngiuga reke ndĩmwarĩrie ndamwarĩria anjarĩirie very low akĩnjĩra nĩ mũrwaru ona ũrĩrĩ ngĩmũria ũrwarĩte kũ akĩnjĩra hĩndĩ ingĩkwĩra ndĩraigua thoni
Ngĩmũũria no hote gũka taũni nguoye ũnjĩre nĩ kũrĩ mũrwaru, akĩnjĩra sawa, agĩgĩũka. Hake aikaraga bara-inĩ, so ti handũ atĩ arathiĩ handũ hanene, no kũrũgamia ngari hake bara-inĩ, mwena wa Mũrang'a. Aikaraga bara-inĩ. So nĩeka atĩ nĩerehire na niĩ ngĩmuoya. Rĩu ndamũũria thĩna nĩ kĩĩ-rĩ, anjĩrire arathuguma thakame. Na age yake-rĩ, approachaga 70. Nĩ ũkuona ka red flag, nĩ mũrwaru. So nĩ gũthiĩ thibitarĩ, check up kĩkĩ, na akĩdiagonize na cervical cancer. Rĩu tweta meeting-rĩ, tũkĩona ndangĩcoka gĩcagi. Tondũ hatirĩ mũndũ wa kũmũrora. Rĩu nĩ njikare nake. Rĩu haha nĩho kizungumkuti gĩkumĩra. Haha ũrarora mami-in-law. Tondũ rĩu haha twaikara nake-rĩ, nĩho rĩu ekũnjĩra ũhoro wa ciana cia my husband. Ciana irĩkũ? Hena ciana. Ciaumĩte kũ? Ciaciarĩtwo no mũtumia ta niĩ. Ta tũthererie. Mwanake ũyũ-rĩ, kijana mũnini-rĩ, agĩire first born wake form 4. Mũthuri ũyũ waku? Nĩ aciarĩte mwana form 4? Nake? Form 4? Form 4. Aciarithia mũndũ ũyũ hana atĩa? Kairĩtu ge form 2. Oh my God. Matiragĩthoma cukuru ĩmwe? Secondary? Kairĩtu nĩ kagĩa ihu na agĩa kĩhĩ. Acoka rĩu auma form 4-rĩ, rĩu no mekwenderea tondũ mũhiki ũyũ ahirire ihu-rĩ, mam nĩ amuoire. Nĩoya kairĩtu gaka ga form 2? Nĩ akoya. Kagĩa nda? Your mother-in-law nĩ akoya? Mami-in-law nĩoya kairĩtu kau tondũ ndendaga handũ ciana ciake ingĩhurunjũka. So nĩoya kairĩtu gaka. Ũguo mwanake wake ndanarũga ihu? Aca. Nĩetĩkĩra nĩ rĩakwa? Ndangĩrĩrũga. Arabu ũriganĩrwo wĩ only child-rĩ, ũkoragwo tu advantage ti kũrĩ we. Ũtũnagio na mĩena yothe. Na ningĩ nĩwaigua haha haingĩra kana. Na mathĩ ena bata wa twana. So rĩu ũcio ti ũndũ mũnene. So nĩ moire kana. Na nyina othe nĩ mamuvire in kwa mami-in-law. Na obviously amove in rĩrĩ tatuĩka ta mũtumia. Nake ũyũ nĩagĩkwo arĩkia form 4. Ũguo mũirĩtu ndagũthiĩ na mbere na thukuru? Ndathire. Gĩathirĩra hau form 2? Gĩake gĩathirĩire hau. No mwanake nĩ akĩrĩkia. I think after 2 years, the difference is around 3 years. Nĩ magĩa kangĩ. Magĩtua mathĩ. Magĩa rĩu kahĩ na kairĩtu? Matua mathĩ. Ũcio ndagĩtuĩka mũtumia mbũri. Rĩu gĩtiagĩikare kũu. No rĩu maũndũ-inĩ mao ũguo pirika ciao-rĩ, ngwĩciria nĩ monire ti tawe ndendaga. Niĩ ngĩkĩmecirĩria rĩngĩ mũthuri nĩona kairĩtu gaka-rĩ. Mũthuri waku of course nĩ athoma, nĩkĩo arĩ ndagĩtarĩ. We nĩenderea. No kairĩtu gaka harĩa gatigĩire form 2 gatinacoka thukuru, gathiĩ gũikara mũciĩ rĩu ta mũtumia wa kahika wa mwanake ũyũ, na magĩa twana twĩrĩ, na nĩ maranyitwo wega nĩ nyina. Wega. Ũrona mũirĩtu we nĩwe wa cut short dreams yake, no mwanake nĩenderea. Mwanake nĩ athiĩ na mbere. Rĩu umenya haha nĩ hagĩa na gap-ĩ, tondũ umenya mwanake-rĩ ndagĩkinya kĩa matawa rĩahingũka maitho-ĩ. So rĩngĩ nĩarona karathi karĩa titawe ndendaga. Reasoning ĩrĩa menayo na madamu ũyũ-rĩ ndĩraingĩrana. Tondũ madamu menya arĩ o gĩcagi na twana. Reasoning yake ĩ hau gĩcagi, harĩa yakinyĩire hau na gĩthomo gĩake hau. Na mwanake ũrĩa ndoĩ twĩ high school. Yes. Nona. Mwanake nĩaumĩra nĩoka kĩa matawa na athiĩ university. Advance wega nĩona wĩra, nĩ kũndũ arakĩhũrĩrwo tharuti. Madamu no ahote mau. Rĩu niĩ ngĩcirĩria-rĩ, mathĩna mao magĩkĩambia hau. Ndingĩenda kũ-disclose mũno the main reason, tondũ nĩ rũgano rwao ti rwakwa, no makĩhĩtanĩirie tũmaũndũ-inĩ ta tũu. Na ũgĩkinya rĩu nĩmekumanwo, na ũthoni wao nĩ ũkũragwo. Nĩ woragirwo? Tondũ he handũ madamu akinyire na akĩhũra my mom-in-law. Ya mwĩrĩ? O magĩcokanĩria. Haro ya mwĩrĩ? Ya mwĩrĩ. Rĩu ngwĩciria hau nĩho hathire advance, gũgĩkinya reke andũ aya mambe ma-separate. Wana nĩ wĩingĩhire mũno. No twana-rĩ nĩ twatigwo. Twatigwo kwa? Twana nĩ twa cũcũ.
twa nyina wa muthuri kuu muiritu uria ndanathi na twana muiritu athie wika riu akendere na muturire wake riu hau niho nie njui makinyanirie nake riu ithi ndakendere na maisha make biu miaka no irathie kiki uguo niwe ni egukiona ehireke ethe mucio wake ni stabilizire ni kwenda mucio wake ndagicemania nani niho we wukira niho riu ni ndokira. Haya mukindeti kana mukiendana ria mbere kana ria keri kana ria gatatu ri kana muthenya uria wathire gwake mwambiririe maisha hamwe ri ni agukwira rugano ru ni agukwira ni ari na mutumia na ni ari ciana cikaraga na nyina ni mwanake virgin oi na wake we no withukirire tuuge ati we baba wa mundu ndangithukia ritwa na itheru anjirite ni baba wa mundu na ni kairitu kanini ndanginjira at least I think ko riu ni ta thaa ici ringi no kianjire ndina ciana ona ta inya kana ki no hindi yo gwiciria ndangiahotire tondu angiarigirwo ndimwire uguo arafu ore riu ndeto ici waheo ni mother-in-law ndeto ici ndiraheo ni mother-in-law riu we nani ngiuga atiriri ni wega kumenya uma na to ndinaheo ti mucene uma hori na ndinaheo ni outsider ri ti wega ukiurie mwene uhoro ndamuria njirire niguo kuri na gitumi kianjage gukwira ri ni to ndamenya ndakwira ri ndungihikira tondu ni ndamenyaga principles ciaku ni mukiaria na mundu ni urakimwira nyendaga uu gwiciria akimenya ihi gaka ino kandire kehithe tene tondu riu ri ndakera ni gakumagara no umite ucerete na ni onaga ndi chap kwao ri ndoka gucera baadaye ugite mwana ni ugukora ciana mbere-ini gicagi-ri ni ndirikana muthenya twahitukire kuo tumite handu na ndiakorire ciana ni ndakorire mathi na agitukaribisha wega no igua ni kuhitukira tutiari na time enough ona ati ya gwika maundu maingi riu ugucoka umenye ciana icio utonaga cikoragwo ku kana ciana ici tahuragira ndadi ndacimenyera riri ciana cihuragira ithe thimu na cigoka na cigatora uti na cigacokio gicagi na cigekirwo maundu mothe utoi riri ritoi Kengu no tariu we guikuruka keno ri ndagika ta 40 niguo nduguikuruka we ciana ciaku citware kuria gutwaraga no cicokie mucii ndocoke Nairobi na wendere na maundu maku no twe gutiri undu ni nyuma handu guthondeka murwaru nyuma thibitari story ri kamenyekana that is a smart man very smart ni amenyaga gucia ni amenya ni oikumenyerera ngoro riu ni amenyaga riri this is not the right time he hindiria ngaririria maundu maya riria kona ni ndagimara riu we ni arora ciana ciake ni ndingimuna muti 100% arora ciana na akarora mathi no mutumia gucia no yo takiroragwo ndikiui gitirifo kiu so ciana ndoka gucimenyera riri ha mathi ambi guikara nani tono ona riu ndo muhaka ona ni riu muri orarora ciana ri enani ciana igwika atia no ona ciorore no riu ciana ri ci boarding ni acitwarire boarding school so ndiramarora spasi ni riria mahinga na hindi o mahinga ri ringi ni wiki imwe ni meguthi gwa tata wao kana mathi kwi mamu wao o ni mathia kwi nyina ringi ni meguthi maikare na mamu wao kana maikare na aunti yao kana moke yani mari na options matiari ahingire so hau riu niho tukwambia nginya gu socialize na ciana ici na ikonaga atiriri aiyaga mamu ni mwega na ngagikenera Ngai no gwitikirika no cikumene tondu ona no cingikirwo meciria mangi no cirigwo uyu uri urokire kwa mama exactly no makona meciria mau but ni ndetikirikire so riu haha twaikara na mathi niho ndakimenyera ciana no meciria makwa riu ndacora exit niki to ndarigwo atiri ni ndonire ni bitrate muno ngiuria atiri ragete kunjira niki arafu urigari ndirio na wana na ndina tu advice tungi uraheo ndiretia hapa kule haya tareke gutware years later raisi kone tari wamenya ri
would you make the same decision ya exit ko nĩ ta rĩu wĩ na mĩaka ĩrĩa wĩ nayo? Thaa ici exit no njokie ũrĩa ũngĩ akwe comfortable mũikare mũrĩ erĩ. Okay. Haya rĩu nĩtũcoke rĩu then nĩwacora exit. No rĩu rĩ ndingĩ exit tondũ ndĩna mũrwaru nyũmba. Ndingĩmũtiga ũguo na nĩ mũciari. Na hatirĩ ũndũ njĩkĩtwo mũũru. Tiga rĩu no ka-story kau ndaigua rĩ, hatirĩ ũndũ njĩkĩtwo. So ndingĩ exit at that time ndĩ mũciari. So rĩu ndambĩrĩirie gwĩciria atĩrĩrĩ, ona ngĩ-exitaga rĩ, nĩ ũru kũ-exit burĩ. Reke nyongerere mathomo we. Ona nga-exit ngiugaga atĩrĩrĩ, nĩndaumire na kĩndũ. Mwana ũyũ nda-exit nake rĩ akarĩaga kĩ? Ndaumagara. Na nĩ decision yakwa ti ya mwana. So ngĩona reke nyongerere. Nĩndaingĩra KU na ndambia gwĩka degree. In what? Psychology na gender and development. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũra practice nursing? I'm grounded. Wĩ mũciĩ rĩu? Rĩu ndĩ mũciĩ. Rĩu nĩ ndauga ndikwĩkara indo mũno tondũ wona ndũngĩgĩtinda atĩ ũrorete mũndũ 24/7. Nĩ ũrehe break. So break ĩno ndĩrona rĩ ndĩgũthũke lecture gacoka. Goka tũkenderea na mathi na kĩ ũguo. Nũ ũrakũrĩhĩra? Mũthuri ũyũ. Nũ ũrakũrĩhĩra KU? Ĩni. Koguo ndanarega ũthome? Aca. Ndakwĩra ndarĩ na ũru na mũndũ. Warĩ na kĩndũ kĩega? Kĩega biũ. Rĩu ngĩũka no before ndĩkĩtie rĩ mathi nĩ pass. Nĩ passire before my graduation. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩ-pass rĩ ndingĩtiga mũthuri ũyũ ũguo na abangĩte exit plan. Kĩrĩa ngwĩka ngũmũhe time wa grief. Ahona rĩ rĩu hau nĩho nga-exitĩra. No before maũndũ maya mothe rĩ haha ndamenya gwĩ ciana na gwĩki rĩ nĩndenda kũmenya ona nyina rĩ eha. Rĩu tigũkĩambia DCI hapa kule. Ngĩona message itumagwo thimũ-inĩ ya mũthuri nĩ a certain number. Ngĩmenya ĩno no ũbuate message ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũkamenya ũyũ nĩwe nyina wa ciana ici. Ngĩiga namba ĩyo njetereire mũthenya wa ũru ũgakinya. Nĩ agakũhũrĩra. Atĩrĩrĩ message ici ciraria atĩa? Message ciramwĩra atĩrĩrĩ ona ahikanie rĩ we no agacoka to ciana ciĩkũ? Ciĩ mũciĩ. Kana ndagacoka mũtumia kana ndagacoka kĩ? No agacoka. Rĩu maraika rĩu ciugo nĩ ciao. Andĩka ĩkaburutikwo. Ndaracokerio. Ũrĩa itoĩ kana nĩ ciake agĩtharagia ndirĩ na ũira mũnene no ndionire reply. Nĩ ndonire icio iria ciingĩraga. So rĩu rĩ ngĩkĩiga kanamba karĩa safe. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. Na nĩ wakinyire. Nĩwakinyire. Mũthenya ũcio wa ũru wakinya rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ. Ona nĩ mwana ndacokagia cukuru. Ndamũcokia rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩũrio mwana ũcio wacokia cukuru eciria nĩ waũ. Ngĩmenya ithe namba ndikĩrĩ nayo. Ngĩnyihia ngĩgĩcokio wega. Niĩ ndaikĩirio ciugo njega proper. No ngĩmenya atĩrĩ nĩ niĩ njogothete. Ona akorwo ndiacogothire ngĩmenyaga rĩ nĩ niĩ mũcogothi haha. Nĩ ndĩ gwake. Kana ndiraikara gwake rĩ we assume ndĩ gwake. Tondũ nĩ ndĩ na mũthuri ũrĩa warĩ wake. Reke ndĩnyihie. Rĩu ndenyihirie mũtumia ũcio ihinda inene. Tondũ rĩu haha ona nĩ ndoya thimũ yake rĩ rĩu nĩamenyerire kũhũraga. Na ahũra hĩndĩ ciothe no irumi. Ndiagire kuoya. Ahũraga ngoya. No reke ambe eitũrũre. Ruo rũra rũmũthire rwarĩkia nĩ tũkũ-reason. Tondũ menyaga kũmuoera. Rũĩ rũrĩa kũhingĩrĩirie rũtirĩ thiĩ. Nduoya arĩkĩrĩria. Rũĩ rũtherere. Nawe ndũkanyitwo nĩ mũndũ mũhandu wega. Ũmenye nake no mũndũ tawe. Na maybe ningĩ reactĩte ũru gũkĩra ũrĩa we ara-react. Maũndũ macio nĩ mathomaga kũrĩa KU? Nĩ twathomaga no apart from gũthoma rĩ I think ona naturally tu niĩ nĩ ndekagio ũndũ narua. By the niĩ hakwa twaharana thaa ici bata nĩ ngwĩre. Ithe ndiakwĩra haha na haha nĩ wahĩtĩria nĩ twaiguithania I'm done.
ni ndikuo ni ngoro yakwa njuga ihure thakame peke yake no ndikanakuie undu so riu ni ndamuthikagiriria muno and then ndirenda case study no ni ndiregua niragukenia wahurirwo ri akuruma ni uka wire muthuri na ni hurirwo ni ng'ania kana ukwira mathaindu ndokire kuga tuikarite muno already twendanite na mutumia uyu thiku ici ngiugaga ndarigagwo atiriri riu ona ndauga ri nguteithia naki to ni hakinyire andu mukiendana haria riu ona ndirumanaga message ni andika the whole day nona mundu agura message 10 message 200 cigutumwo cio icio 200 agutumire thimu yakwa nginya riu ikajamu okira ruciria uge ndie agukwira atia ciugo ciarĩ nyingĩ we iria ciothe ingĩtanwo nĩ mũndũ no niĩ ndiacokagia ingĩacokire kĩũria kĩnene mũno rĩ no ndĩmwĩrire okay rĩu ndamwĩra okay rĩ nĩ atĩ ũngĩ discussion nĩ kwendelea ĩgathira no ũriganĩirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ arĩ ona maũndũ make so ona yathira ta ithaa igima the next hour ningĩ aricharge hambĩrĩrie so agaikia akanoga kana agagĩcũngania I don't know no thimũ yakwa niĩ ndamenyerete message so ndaugĩte ĩyo namba ndikambloka nginya rĩrĩa akarĩki gũitũrũra kila kitu tondũ menya haha areitũrũrĩra nĩho ngũmenya ũma wa rĩrĩ matiganĩire ki tondũ andũ aya erĩ mamu na mũriũ rĩ no mahenie no sugarcoat no ũrĩa ndekũhenia marakara maya makĩitũrũra rĩ nĩ ekũnjĩra nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ so niĩ nĩ ndendaga mũno that's why I was entertaining so nĩ hakinyire handũ akĩhũrĩra mũthenya ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ waugire ndũkanuma ngĩmwĩra ndagĩkũrumĩra kĩ he ũndũ wĩkĩte ũra deserve ũrumwo kana akĩnjĩra nĩkĩ ũtacokagi message ciakwa ngĩmatondoraga ũguo ngarigwo nĩ irĩkũ ngũcokia na nĩ irĩkũ ngũtiga akĩnjĩra okay nĩ sawa rĩu akĩambi kũpunguza irumi rĩu akahũraga ciana nĩ irĩhĩirwo cukuru ngamwa ĩci sawa magavizitwo rĩ ũguo rĩu onake anga nĩ ambĩrĩria gwĩcokera tondũ nĩ arĩkia gũitũrũra kĩrĩa gĩothe kũruta kĩũru kĩrĩa kĩramugiaga so ithuĩ twendana mwendana nĩ mwambia kwaria rĩu kũrizoni tiga kwaria ndĩramwĩta tũgacemania handũ na tũkanyua kobi ahe ũhoro atĩ akarehe ũhoro wega mũthuriguo nĩ mũracemania ndũĩ tamenya okire kũmenya thutha-inĩ ona nĩ kũmakamakire no ithuĩ nĩ tũrabangana na tũkerana tũcemanie hana na tũgathiĩ na mũndũ akainũka kũrĩa kũinũkaga hĩndĩ ĩyo mwacemania mũkwaria irĩkũ twacukaga mũthuri na pia tũkaria rĩrĩ ũrĩa ithuĩ enyewe tũngĩjidevelop na nĩndĩrenda again trust ya rĩrĩ I'm exiting o nĩ ũramwĩra nĩ ũra exit tondũ ndamũririe o tũkĩarangia rĩ no wende gũcoka na ngĩigue na interest rĩu nĩguo ndamwĩraga atĩ ingĩ convince mũndũ ũyũ rĩ no ũcoke na ũkĩbehave harĩa mwakĩgũthanĩire hatigacoke atĩ na akĩnjĩre sawa we so nĩ ndageragia kũ-build even trust amenye I'm not here to stay nĩ harĩa ndingĩtigania mamwe mũrwaru na we ndangĩhota kũmũrora tondũ noigua nĩ magĩte na kagrajia na ndangĩtĩkĩra kũrorwo nĩwe so ngĩmwĩra niĩ I'm here for the time being rĩu erĩ nĩ ũthake mũthako waku ũrĩa ũkũhota rĩu nĩ ndendaga kũ-build trust ĩyo no mũthuri nĩgua ndaramenya so niĩ ona tũkiuga nĩ gwaka nakĩ tondũ nĩ mwambia gwaka rĩu nĩ twambia gwaka thiĩ kahora systematically kahora maũndũ maya nĩ matengerire ndũratengeria onamo nĩ matengerire tamba ũhinge chapter 2 reke twambe tũhinge chapter 2 before we start chapter 3 so mũtumia ũyũ nĩ mũronana mũkaria na ũkamwĩra nĩ ũrenda kuma nĩ ũndũ wake nĩgetha we acoke kawanyua bangi kana wanyuaga bangi mũthogoto kana ya kuki bara gwĩ wengĩ ũranjĩrire nĩ rĩkũ hena ya mũthogoto hena ĩthondekagwo na kuki hena ĩrĩkũ ĩngĩ niĩ ndethuthuria ndĩrona rĩrĩ ĩyo ndĩarĩ nyũmũ yarĩ njigo rĩu yaingĩra mwĩrĩ ndĩahĩaga biũ anga yarĩ njigu
ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ aranyita ũrikĩru wa ũrĩa ũrauga atĩ wahika kũndũ nduoĩ kũndũ gũkũ kwĩ mũtumia ndiũĩ wamenya ũgĩte nginya mwana wa mwendana na mũtumia ũrĩa warĩ kũu we wamwĩra nĩ ũkũmweherera acoke gwake wambĩrĩria gũ plan exit acoke gwake ona korwo mũndũ nĩ mwega mũno ta Wangũi niĩ no ndĩkĩmwĩrire gĩũke ũikarage haha na niĩ njikare haha ũriganĩirwo Wangũi tũrĩega Wangũi tũrĩega rĩu niĩ ndiendaga kũmwĩra oke tũikare tũrĩ erĩ tondũ ndiũĩ ngoro yake rĩngĩ no aremwo kũ accommodate mũndũ ũngĩ rĩngĩ niĩ no hote nowe no aremwo na ningĩ ngeĩkĩra kĩratu-inĩ atĩ korĩ ndambĩrĩire rĩ no yende ũngĩ ngona hatiraingĩrana so rĩu maũndũ maya mothe ndekaga nĩ ndathimaga onaniĩ and then ngarora atĩrĩrĩ tarora kĩroto kĩa mũtumia harĩa kĩoragĩrwo form 2 gĩakwa ti kĩũrage nĩ mũndũ gĩaku no kĩrathi wĩkei ũrathoma good nĩ kĩrathi na mbere mũhiki ũrĩa angĩka retrace acoke anginyĩre rĩ nĩrĩ ona no wage gũgagũkinyĩra no wage so nĩ ndagera kuona atĩrĩrĩ iroto ciake ciothe ciarĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri wake nĩ athrive wega o ũrĩa mũtumia wothe angĩenda so iroto ciake ciothe ciarĩ kĩhiko-inĩ niĩ ciakwa ciothe itirĩ kĩhiko-inĩ we wĩna thĩ njararie yakwa nĩ njarie na niĩ wa mbere rĩ ona ndiĩ ndakĩra ithi ũguo ngeciria atĩ kĩhiko nĩ gwĩkora rĩgĩoka kĩangora harĩa nyuma niĩ ati andũ ndacoraga ngirabu ngahika ngeka haya nĩ mwakĩaragia na mũiriguo na twendana biũ na mwendana biũ ona twacukanaga nginya twĩ nyũmba ngama nĩ ingĩra tũgũcukana wega mũno na ngatheka na gũtirĩ mũndũ aramenya atĩrĩrĩ mũrathekio nĩkĩ na ndũkera mũthuri okire kũmenya tũikarĩte he handũ wa gweta gwaka nĩ mwambĩrĩria gwaka twambĩrĩria gwaka rĩ rĩu niĩ nĩ ndoria mũtumia ũrĩa rĩ weciragia atĩa agĩkĩnjĩra plan yake na niĩ ngĩmũhe yakwa tondũ nĩ ndĩrona we rĩ meciria make ndikĩrĩ na ũru nake no nĩ marĩ makuhĩ mũno rĩu he plan ĩrĩa arakũhe ũkona ona nĩ ya tene mũno kũringana na harĩa akĩrĩ rĩu ngĩmwĩra atĩ ĩno ĩngĩthiĩ atĩa na akĩnjĩra ĩ sawa so no niĩ rĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ciana tũrakĩra ndiramũdisclosera nĩwe ndiramwĩra nĩ ciana tondũ ũyũ nake ndaretĩkia anywhere nĩ nga exit onake nĩ na 50-50 na twarĩkia mũtumia ndiramũria nginya kala ya thingo ĩni naki akahe favorite color no nĩ ũramũria in a very wise way ndũngĩthiĩ direct ndamũria nginya kala cia itĩ iria endaga wagũra itĩ ta icio ĩni kala ĩrĩa endete mũno everything I made it sure nĩ kĩrĩa mũtumia ũyũ angĩenda tondũ niĩ nĩwe ona kĩrĩa endaga niĩ tikĩo nyendete ndamĩkire sure nĩ kĩrĩa mũtumia ũyũ kĩngĩmũkenia koguo ona ũgĩthiĩ kũgũra itĩ ndũragũra taste yaku ũragũra ya mũtumia ũrĩa niĩ ũmenye nĩ exit we nĩ ũrabanga we nĩ ũbangire nĩ ũkauma niĩ ona nĩ nyumire nĩ mwĩrĩ wĩ kũrĩa niĩ ndĩ kũnene ũnjĩrie kwanyu nĩ Kĩambu ũmenye tũrarĩri Kĩambu no niĩ ndĩ Isiolo ũthiĩte ũikũrũkĩrĩire Garissa rĩu ũrorete Garissa thongire mwĩrĩ rĩguo wĩ kũrĩa so niĩ ngĩka ũndũ wothe rĩ very serious na ndekaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndonaga njiarĩte kĩhĩĩ ngĩenda mwana wakwa ĩkwo atĩa na in case Ngai angĩkahe kairĩtu rĩ ngenda nako kagerere mũtũrĩre ũhana atĩa tareke ngũcokie thutha hanini Helen kwanyu njokia mamu wanyu na baba wanyu maikaraga atĩa how was your home very peaceful need by the day ndaigua haro kanaki niĩ ndamenya andũ nĩ marũa ndĩ mũgima rĩu ndona andũ mararũa handũ akorwo my parents manarũa nĩ ndĩmoria harĩa marũagĩrwo na niĩ thiho tondũ ndũrĩ wamona niĩ ndirĩ ndona it was ever a peaceful home reke hakwa niĩ it was peaceful akorwo nĩ mahĩtanagia rĩ ndũĩ ndiũĩ
na babanyu nĩ provide everything, your mom nĩ play role yake ta mũtumia. Because he kaũndũ wa gweta and it's so intriguing. Ũrauga atĩrĩrĩ ndĩna mwana wa kĩhĩ, ingĩkagĩa kairĩtu ngĩenda gatirĩtwo atĩa. Today, ũmũthĩ ũyũ tũratũra, 98% of women, they don't reason like that. You have to reason. In fact, let's say, mũndũ woyaga reke njuge, mũndũ ũgĩaga, tũrerirwo tũtikauga ũguo, my husband. Ũgĩaga. Mũndũ ũgĩaga ndũgũ na mũthuri wene. In fact, acaragia harĩa egũtahĩria ciana ciake. Kana arĩa nĩ mekuona, kana matikuona. That is the selfish world we are living in no, right now. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, ona matahĩrie ndikũrega. Aya ũratahĩria kure, ũciarĩte na mũthuri kana ũciarĩte na nja? Ũciarĩte na ũngĩ. Ndũthi ũtahi kũu maciarirwo. Ona korwo ũciarĩte na ũyũ rĩ, bado ndũĩ na angĩ arĩa aciarĩte kũrĩa. So, tũtirĩ reasoning ya rĩrĩ, kĩmaigananie. Wathomithia wakwa gũkũ ona arĩa mathomithie kũ. No ona nĩ ũrĩa aranĩte. Ona hikira mũthuri wene, ona ũbwo, ona oya ũcio wene, ona kouga matioya, ona nĩerehe. No ona ũngĩ mind the first family, ndũgateceka ever. You will never. Na ndũkaga. No ũngĩka assume family ĩyo ya mbere, atĩ ti andũ, we nĩwe mũndũ. No ũkaga at one point. At one point. No gĩgathongomana. Ũrĩa ũkona, rithuge tũgũthaitĩre. Nĩ ũkahunyũka ũkiuma kwa Wainga. Tondũ ndireganĩte na polygamy, nĩ kũrĩ athuri ega mũno nayo, na nĩ kũrĩ atumia ma-accommodataga. So, mũndũ nĩ ikare mũtũrĩre wake ũrĩa kwenda. Ona igua kũhika wĩ wa 10, nĩwe waigua wĩ comfortable, na nĩwe wendirwo. Nake mũkwendi nĩwe ũĩ akwendera kĩ. Na acio angĩ me thutha waku nĩo moĩ maikarĩte hau metereire kĩ. So, ni ndina thĩna na polygamy kana mũndũ kũmbwo kana kĩ. No, know your lane. Wow. Something else. Ũrauga nĩ wa maindaga ngoro ya mũtumia ũyũ. Mũno. No kona kĩroto gĩake gĩothe kĩarĩ kĩhiko. Tondũ anyway wagĩkinya form 2 wathi kũhika rĩ, maica make mararutĩti kĩhiko gĩkĩ aingĩrire thĩinĩ wake. To date, ti ahiki aingĩ mangĩmenyerera ngoro ya mũtumia ũrĩa. Ona citimenyagĩrĩrwo. In fact, mũtumia ahũraga thimũ thaa 7 cia ũtukũ tondũ mũthuri we ndarainũka. Mũhiki akamũria, sasa napiga nini huyu? Ĩkoyo ĩkarengwo. Kana akoya agakwĩra wacha kutusumbua. You know, like, ona mũthuri ũcio angĩrara gwake thikũ 3 ndarĩ hĩndĩ akamwĩra inũka. Ũrenda kũhinyĩrĩria ngoro ĩyo, mĩhinyĩrĩrie yehere pu. In fact ũroraga tondũ maũndũ maya makĩrĩ online biũ mamwe. Rĩrĩa mũtumia wa mbũri ehera, auga sasa enough, mimi nimeondokea. The slay queen nake aninaga relationship ĩyo completely na agathiĩ kũrĩ ũngĩ. Ũkona clearly this is just someone who was determined. Ningĩ ũrĩa nĩwe ũranyitĩrĩire kĩhiko gĩkĩ. Nĩwe slay queen ndauma na rĩrĩ, ndauma na time nyingĩ ya mũthuri ũyũ. Na hĩndĩ ũrĩa wa mbũri ehera rĩ, ũyũ nĩguo arakuonia character yake rĩu. Nĩwe nĩ ekũgĩa slay queen ũngĩ rĩu nawe ũgĩtuĩke wa mbũri. Nĩ ũkũhota. Ndũngĩhota. Ndũngĩkirĩrĩria marĩa ũrekaga ũrĩa. Ũguo nĩguo andũ mariganagĩrwo. So the best thing rĩ, ndutige matharaũ. Nĩguo ndĩreyũria, why would you sit down and say nĩngwetha mũtumia ũyũ, nĩ tũgĩaka nyũmba gwaka na preferences ciake, itĩ iria tũkũgũra na preferences ciake. I mean, na nĩ ũciarire onawe, so you have an equal right to that here. Etu ũrauga nĩ ũkweherera. I know, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thĩ yakwa nĩ nene. Aca we nĩ ũrĩaga biribiri ũtukanĩtie na bangi. Ndakwĩra ĩnjigũ. Nĩ mwarĩkirie gwaka? Nĩ twarĩkia na twa furnish. Na Ngai nĩ mwega, haha tuokĩra gũ furnish rĩ, it's a few months to the death of mom-in-law. So onako ndioĩ rĩrĩa agapass rĩ, niĩ he ihinda rĩrĩa ndamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ nganeana nyũmba ĩno kwĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa ndakagĩra. Twanyitana. So rĩu unfortunately rĩ, my mom-in-law nĩ pass. Haha pass rĩ, mũtumia ndamũra thimũ ndamwĩra. Akĩnjũria ngoka mathiko. Nĩwe family ndĩkĩrĩ na in terms na
na ũrĩa nĩ kũringana na gĩko kĩrĩa gĩatũmire aume kuo matirĩ in good terms. Ngĩmwĩra thiĩ ũke. Oka-rĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ wa family wĩna wĩra wake. No matiramenya niĩ nĩ mũyaine. Haha nĩho mũthuri auga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũyaine. Ngoma ici ciakwa ici ciarĩ nyũngũ ici ciarĩ ciorogi nĩ cioyaine. Tondũ we nĩamenyaga atĩrĩrĩ, I know someone exists no ndoĩ nĩ tũaine physically. No rĩu nĩamenyaga already I know. Of course. Yeah. So haha twacemania mathiko-inĩ-rĩ, nĩ ndamũneire cabi. Ndamũkuĩire. Rũgama. Oka kuma mocarĩ kana tũcorere mbica ya mũthenya ũcio. In fact nĩ ndiathire mathiko ma my mom, ndarĩ na exam. Rĩu ngĩ out, mũtumia ndaikara nake ihinda inene biũ ngĩmũtungataga. Ngũtiga exam thiĩ mathiko. Ngĩona reke ndĩkie exam thiĩ. Ũthiĩ baadaye. Thiĩ baadaye, ndikũhota gũthiania na andũ arĩa angĩ. So what I did, tondũ nĩ ndonaga ndĩ 50-50 no njage kũ make the same day rĩ, mũtumia ũyũ kũrara kũ? Ũyũ wake wa mbere. Gũtirĩ family member ngĩmũ-host, kũrara kũ? So ngĩmenya atĩrĩrĩ ngũka na cabi. Cia kũrĩu. Cia nyũmba. Ĩno mũrakire. Na nĩkuo mũraikara? Ona ndikarire mũthenya ona ũmwe. O mũtiamĩingĩrĩte? Ndingĩrire. So ndĩmũnengere cabi. We-rĩ akorwo nĩ mũgĩ-rĩ, ndegũgĩcheza kaye. Akĩiga-rĩ, nĩakanira mũthenya ona ũmwe gĩtĩ hake. Wamũnengerire cabi rĩu cia nyũmba ĩno? Ngĩmwĩra wathi kũu-rĩ, kwĩna nyũmba. O harĩa next ya harĩa wakĩirwo-rĩ, nyũmba ĩyo-rĩ nĩ yakwa. No ngoro-inĩ yakwa nĩ yaku. No aya moĩ nĩ yakwa. So ũhingũre na ũikarĩre na Mary, waremwo-rĩ, ndũkananira umu. Nake rĩ ithuĩ tũtikĩrĩ mabĩctĩ. Akĩnjĩra sawa, niĩ ngĩmũne cabi. Mũtumia magĩgĩthonga mathiko. Athiĩ ahingũra-rĩ ekire ũrĩa twakĩrĩkanĩire. Akĩingĩrĩra. Na agĩikara. Mũthuri marĩkia mathiko akĩmũkora kũu. Halafu ndangĩmũingata. Tondũ rĩrĩ, wa mbere ti mũthuri ũmũhingũrĩire. So cabi neanirwo nũ? Nĩambe amũrie nũ neanire cabi. Nĩ niĩ. We nĩũrĩkirie exam wathi mathiko? Niĩ ndarĩkia exam no ndinathi mathiko. Ndarĩkia very late. So ndainũka mũciĩ. Ngathiĩ the following day. Nyũmba yakĩtwo Mũrang'a? Okay. So niĩ ndathiĩ. Na mũthuri andakarĩra mũno. Nĩ kũheana cabi. Na ngĩmwa nyũmba ĩyo ndiraingĩra. Akĩambia ona nĩ tũragũrĩte indo tũgeka atĩa rĩu thaa ici na nĩwona maũndũ ũrĩa maratũtengeretie. Ngĩmwĩra ũguo ũrethete-rĩ, nĩ toguo tũgwetha. Bethe nĩ itarakĩona ũndũ mũnene, indo nĩ cithiraga na rũcinĩ rũmwe. Ngĩmwĩra reke ngwĩre akorwo ndũrĩ affectwo nĩ crashes. Ũrarĩ na nyũmba ĩrarũgamĩte o rũcinĩ rũmwe ĩkagwa thĩ. Ndũngĩ understand ũrĩa ndĩrakwĩra. Rĩu we ũrona indo ũra investĩte, no ndũĩ no wambie tena ũmũthĩ zero, rũciũ ũkore wĩ mbere ningĩ. So tigana na mũtumia ũcio ahorere hau. Ũgũtigwo na ciana, ona mũtigane atĩa. We ikara in mind atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio kĩruru gĩake gĩgũtũra kũu gũkũ. Akiuga nĩ sawa, nĩ tũgũkĩetha ingĩ. No ndagathi kũu. Ndagathiĩ Mũrang'a. Ndagathiĩ. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, ngĩra madamu nawe ndũkanacogothe mũthenya ona ũmwe. Rĩu reke wakwa njama ũyũ. Tondũ wacogotha ningĩ nĩ twathũkia kĩrĩa tũ-buildĩte for a period of time. No rĩu nĩ move in nyũmba ĩyo completely. Ngĩma nĩ move in na ũmenye rĩu kũu nĩ gwaku. Wainainio rĩu nĩ hake ti niĩ. Ngiuga sawa. Afu ciana nona rĩu nĩ ciakena nyina nyine hakuhĩ. Cuwe ũrĩa ũramaroraga ndarĩ ho. Na nĩ ciana itimenyaga difference cianyu. Cio ciũĩ nĩ mami ũyũ nĩ baba. Kana nĩ mũgũrũki, kana nĩ kĩonje, kana nũ. Ũcio nĩwe mũciari. So niĩ rĩu nĩ ndoka nĩ twambirie kũ build on our own. Rĩu haha nĩho ndĩrenda kũingĩrio box. Lazima ũthiĩ gĩcagi. Rĩu nĩ ekũnina wiki igĩrĩ yani nginya tũrathiĩ gĩcagi kũrora nginya kũhana atĩa. Atĩ gũkĩrĩ na mũndũ. Ndarenda stories ndarenda stories cia mũtumia ũyũ. Rĩu akauga gũkĩrĩ na mũndũ. Ngamwĩka gũtirĩ na mũndũ nĩ ũngĩrathi. Nĩ ingĩrathiĩ ndora kũu kũhana atĩa. Ngamwĩka ũtangĩthirĩra kwĩna mũndũ ona ũrugĩrwo gacai. Rĩu ndambia kũmũtonya pole pole. Ona nĩ tũgũthiĩ nake
gicagi giki na mugakora mutumia uyu ine tukarugirwo cai na akarega muthuri akarega kunyua we ukanyua kai reke nyambe thie kiria nganyue mai ati ndui ndarenda na mwathi ni mukwanya na mutumia alafu niarona atiriri ndacoka haria uyu ni ekundiga acoka he mutumia uria wa mbere uyu ni ekundiga ni ukumutiga na ngoro yake i haha ngoro yake i hari we iri muru ona iri muru indi ndiri mwena uria kai mani wagereire matuingirire kahora ndagereire maritu agereire kiria batarite hindi iyo kai no amuhereire baada hihi nituguka hau ndigerithia bana wende Mira rĩngĩ twambe tũrũgame wanini tũracokereria. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the... Tulisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire ni ndikuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuoniria a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette guku mwena wa Thika. Here it is. Welcome home, Wiroreri. Do you like the cladding? Area iragotoga haha entrance ine, and of course I am very sure you like the rough and tough ragure haketo wokoja, giving that house a very elegant look. Ebu tuingie huku ndani tuone vile hii nyumba inakaa. As usual gwiraga trademark ya Promito ni gutigirira murango uria wekirirwo is beautiful and very strong, guaranteeing your security. Ebu tuingie huku ndani tuone vile kunaka. When is the last time you saw such a masterpiece? Oh, this is what you call simple but elegant. We have a fireplace hapa. Agenda gwakia mwaki riria kuri na heho ni agwakia mwaki. You have sockets to place your TV here if you don't wish to light fire yaku haho. But if you wish to light the fire, we have more sockets on this side, making this a TV area. And of course, wall bracket ici cia thitima nĩwona ũrĩa cihana is it, and also tawoyo we haha gatagata-inĩ, the centerpiece, how it is so beautiful. Wow. Okay, my living room re ũraingĩra thĩinĩ wa the dining area. This is such a big room. Egiganira ndio ya ndoigana magiganira guku, and of course niweriga kuona sink hano. This is so beautiful. This is what struck me riria nyingirire guku. Let me show you the kitchen. We always sample the kitchen in all the houses that we do, and I am very sure that you're going to love this one. Now this one is already done. The hob. Is it the hob? Yes. The hob is already done. Na kiria na oven yake already niekirite. We've used granite. The on worktop is granite. Na ino yothe ni granite. Just look at this sink. Ya guthambia indo, and the kind of tap ekirito haha. This is what we call a mixture of standard and hybrid, a mixture of standard and hybrid niyo ethondekete nyumba ino. And as usual, our trademark is that you have enough storage in your kitchen. All these are cabinets, and and we have a pantry area here with more storage hapa. And something very unique about this house ona gutwika ena indo ciganetio haha is that it has a very nice washing area. Mundu akihura nguo ciake arahurira haha. You store your detergents, your pegs, your everything hapa. Unafulia nguo zako pale, kuna washing basin mbili unafulia hapo. Very nice. Durafatara kumana gukuja guthambia nguo ciaku. Now let's look at the first bedroom very fast. Gwiria nyumba ino ni a bedroom, inya bedroom imwe ethi. That's the common washroom. Na bedroom ito ere haha. This is our bedroom. No metu a guest bedroom with its own wardrobes. And of course, it's ensuite in a toilet yayo hau uguo na shower ya gwithambira.
Very beautiful. Now, most of the rooms they are similar to that room, but I want to show you the master bedroom. Now, before we get to the master bedroom, this is the staircase. Always, make sure that staircase ciaku ni raithi kuhamba. Now, this is what you would call a family room. Haha no haiganire a five-seater comfortably as the living room. 2 more bedrooms, and this is the master bedroom. This is the master bedroom. This is the bed area. Oria gwiraga uyu angienda kuiga gitanda gia 10 by 10 akoragwo ni kuruni gukoragwo nakio ni gikuiganira na bado atigie more space, and of course and a balcony facing to the neighborhood. Kiroko ni akumire haha eonere neighbors, eonere statoria ihana maundu macio mothe. And then of course I told you about nowadays is about a walk-in closet, and this is what we have here with sliding doors. A walk-in closet with sliding doors. Now utamu iko hapa. Anasemanga utamu ni kuoga. Utamu, my friend, ni kuoga. And this client opted that tumweke a bathtub. Did you know that water is therapy? Kindu gitagwo hydrotherapy. Riu we aumira wira nogete ri ariukaga akarika haha thiini agesoak akaruta stress ciake ciothe in her own home, si rental, kwa nyumba yake. Haya, na ukoreto kijuria, okay Monica, nie gwambiriria, how do I start my customer journey? It is very easy. The first step no kuoya namba yaku ya thimu uhure 0729 506 506. You start your customer journey na kuhigura kindu gita construction account, then muikare thi na our experts utariri urenda nyumba ihana atia na umaikare thi mashore kuringana na vision iyo ihakiri-ini ciaku. Then you're given the BQ ikukwira urabatara mbeca ira nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana na we uku raise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri, rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku ri, reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira ri nie Kagoni ngoka ngunengere cabi cia nyumba yaku. Were darling, welcome home. We're gonna be two hearts running wild. Ino ni metha ya Kagoni. Tunyitite ugeni Helen Wanyoike kana Helen Stevens. Atumia ni ndĩrenda munyandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section mũnjĩre mũrathoma atĩa kumana na rũgano rũrũ. Ũnjĩre, would you do that honestly? Atĩ nĩ wahika kũndũ we ndũroĩ kwĩ mũtumia ũngĩ, but along the way nĩ wamenya nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ. Would you pack and leave because of that other woman? We mũthuri nĩwe arenda, we nĩwe arenda na nĩwe akuĩte nawe, no we nĩ ũrauga aca ndigũikara kũndũ kwĩna mũndũ ũngĩ aturagwo nĩ ũndũ wakwa. Would you do that? In this day and age, maheni ati aingĩ mangĩka ũguo. We ũrerorera rũgano rũrũ ona no ũkorwo wĩna mũthuri wene ũigĩte kana akũigĩte mũkaigana, tondũ mũkiugaga andũ nĩ agima tiwe wamũgucirie ti mwana. But hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara na mũthuri ũcio mũgaikara nake ũkona mũtumia wake akĩhũra thimũ thaa 7 thaa 8 9 10 gũgakĩa ahũrĩte thimũ 3 endi mũtioyaga, ona ũmĩoyaga ũkamĩikia na kũu mũtige kũnegenerwo. Do you ever sit down to think the pain of that other woman? Mũtumia ũcio we wakũrire gwake. Mũndũ gwĩtwo nĩkĩo ndakwĩra ũrarĩa bangi na biribiri citukanĩte, tondũ ti andũ aingĩ mangĩka ũguo. Okay. Nĩ ũramũringĩrĩria nginya mũgathiĩ Mũrang'a. Mũkarugĩrwo cai, we akarega kũnyua, we ũkanyua. Nĩ mũkwaria na mũtumia ũyũ? Wega.
nona nginya tutheke mĩario mĩega mũkĩarie kũ mũthuri ndagithire mĩhang'o rĩu kũrora kũu mũciĩ kĩ ũguo nĩ mũhiũkĩre ang'athĩtie kũng'athia ona ngari itegũkĩarĩrio mũgĩcoka ndĩmwĩkĩte kĩũndũ ta kĩu ai na ngĩnjarĩria no wega nĩ atĩ tũtiĩnina mathaa merĩ tũtaranĩirie ngũire yarĩ mũndũ very peaceful ona haha arahiũkĩrwo rĩ ekũhiũkĩrwo acoke akagwa bata nĩ ũmwarĩrie wega ndũgagĩthiĩ igũrũ arĩ mũndũ mwega so nĩ hakinyire handũ ngĩmatamenya mwĩna wana mũnene piũ wa mbere rĩ mũtumia ũrĩa rĩu ndagũcokagĩria ũrĩa wa Kilimani agũcokagĩria we nawe rĩ rĩu nĩ ũgimarire ciana ici ũrenda gũcirera atĩa heranĩrai kana mũtigũcokanwo mũthuri na mũtumia rĩ kagrudge gaka kehere kũgĩe thayũ nĩguo na ciana ici no cihote ku approach mami na baba me hamwe toni ndakwa ndĩretwo handũ ndenda ku access baba anytime ndenda ku access mami anytime ndirĩ na mũhĩnga ndĩrekĩrĩrwo atĩ anga ndũkũmuona ũmũthĩ ngĩma ciana ici nĩ irĩgimara igakũra umu tondũ mamu wao nĩokire na akĩnyiha no we ndwetĩkĩrire kũmũrekera rĩu agĩthiĩ ũguo ahũthĩte ngoro arabu nĩ arahona from the grief ya mami wao na rĩu atigwo thĩ ĩno wika so ndamĩkire sure nona ithe ndokahonete ngoro na harĩa communication yambi kũingĩrana we na mũtumia ũrĩa rĩu nĩ yambi kũingĩrana niĩ ndĩrĩira ũrĩa thiri ũmũthĩ akenete mũhũrĩre ambĩrĩria ĩgĩthiĩ ĩkĩkabana so rĩu ngĩmenya rĩu I can exit peacefully wait botige so nĩ kwĩhĩndĩ agũthiĩ nginya mũrango we ũtarĩ ho rĩu nĩambia nĩakũrara na ũkamenya nĩarara koguo na keki nĩ makĩrĩa o wega na agoka na we ndwĩ na thĩna kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa nĩguo athiĩte tweheranĩrwo. Who left? Is it him or you? Me. That day what happened? Hatirĩ ndamwĩrire tu ndĩrenda gũthiĩ nake rĩ na itherũ rĩake akĩnjũria atĩrĩ fare nĩ mbia cigana ngĩmwĩra fare ya gwitũ nĩ 400 jokingly akĩndutĩra 400 mũkwa akĩne and that was it. Ũgĩbanga nguo ũgĩthiĩ na ngĩmagara ngĩinũka. Hapana. It was a joke. Ona hwainĩ akinya ahũrire thimũ akĩnjũria wĩkũ arabu menye nĩ ndambĩte kwĩka atĩ kũ release house girl so ndarĩ sawa. Nĩ wamwĩrĩte nĩ ũgacoka kwanyu tondũ nĩ wamũthereire ũkamwĩra we nĩ ũrenda gũcoka kwanyu tondũ nĩ ũkwenda acoke gwĩ family yake? Ingĩamwĩrire ndangĩetĩkĩrire no ndamũheaga hint kahora no ndingĩmwĩra direct so wenda he mũthenya ũgakĩa ũcoke kwanyu. So nĩ anengerire na nĩ ũguo no kĩoya mwana ũgĩthiĩ ngiuma ngĩthiĩ alafu in fact ona magana mato nĩ aramenya atĩrĩrĩ citikũnginyani nona ndacokia jokingly nĩ mana na akĩacoka mũkwa nenge akũnemana na to twitherũ rĩ yani ti ũndũ ũramũgia na acomoka na athiĩ. Hwainĩ agũkora ndũrĩ kuo? Hwainĩ agũkora ndirĩ kuo na nyandĩkĩra message anjũri ndamwĩra ndĩ mũciĩ make sure nĩ aria na one of the family members amenye biũ ndĩ mũciĩ ti atĩ ndĩ kũndũ kũngĩ akĩnjũria gĩtũmi ngĩmwerethera ndanyitire. Ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra nĩ thire tondũ ndĩrenda aikare na family ĩrĩa yake niĩ graph-inĩ yakwa atĩ andũ ndacorete ũguo ngĩmani ndacorete ngaikio nĩ mũthuri wakwa onakwo thaici waku ndarakĩoneka rĩ ndio ndo ngaikio nĩ wakwa nayo nĩyo yarĩ principal yakwa by then. Ngai nĩ anyitire? Ndanyitire. Alicoka kũnyitĩra? Nĩ abuatire. Nĩ ndabuatirwo ngĩbuatwo rĩu nginya agĩkua ngoro. Mũtumia ũrĩa nĩ agũkũhũrĩra? Ona nĩ ndamũra nĩ ndathiĩ hĩndĩ ĩno rĩu wathiĩ na mũthuri ũkakora nĩ ũthire na rĩu amenya rĩu you're serious nĩ ũthire mũtumia ũrĩa nĩ agakũhũragĩra agakwĩra ũrĩa mũthuri arabehave kana aramwĩra? Arakĩnjĩra akanja gũkũ ndirarĩrio ũmũthĩ anga gũthire ciathire ngamwakirĩrĩria he mũthenya ũgũkĩa maũndũ mathiĩ raini ũreke tu thaa ici rĩ nĩ ngucanio ĩno ĩho ĩthire immediately yathira utakapoa ngamawe uhorere na ndukarie
nake akanjigua nona nĩ ndĩramũhe thiri nĩ arahe thiri akanjigua so mũthuri okire kĩgiana akĩona ndirĩcoka akĩnjĩra ndũngĩgĩikara kwanyu ngĩmwĩra before nyonete wĩra stable ngwendaga kwamba gũikara mũciĩ akĩnjĩra aca ũkwendaga kwambia we ũrona to ngĩonera wĩra mwena ũrĩkũ ngĩmwĩra Kiambu akĩnjĩra gĩcoke Kiambu ngĩona nyũmba ĩhana atĩa kana yani how would you like it ngĩmwerethera ndaikirio ngiribote rũcinĩ rũu ũthiĩ ũgethe nyũmba ngĩrũthi njethe nyũmba ndĩhe rent na deposit njoke rĩu ndaceto-rĩ ndĩmwĩre kĩrĩa tũkwenda noguo ndekire na ngĩmwĩra he supported me. Nĩ arĩũkaga gũcera Kiambu gĩkĩ? Ndokire tiga mũthenya ũcio rĩu okire kũmenya nyũmba nĩno ndokire rĩngĩ we laid down our boundaries rĩu nĩona nĩetĩkĩrire rĩu nĩokire onake nĩetĩkĩrire gũcoka mũciĩ ndokire rĩngĩ rĩu no thimũ rĩngĩ mwana hana atĩa nĩ mwega he kĩndũ mũtarĩ ũguo hagĩkinya handũ rĩu ngĩmwĩra rĩu nginya rĩu kĩndũ kĩu hatarĩ-rĩ arenga rĩngĩ mũtumia ũrĩa nĩagũkũhũrĩra no mũraria ũcio twatuĩkire arata biũ nĩtũraria wega ona ndarĩ na pressure haya nĩ wona wĩra rĩu woka Kiambu nĩ wona wĩra wakwa rĩu niĩ ndĩra practice on my own na nda practice wega biũ rĩu haha covid yoka kũingĩrĩra-rĩ ngĩkorwo nĩ ndona ka contract mwena wa Gĩthii I applied ũrĩa thirikari ĩkagĩa link ũguo ngĩ-apply na nĩ ngĩoywo na ngĩthiĩ mwena wa Gĩthii wa apply wĩra wake nda apply wĩra wa kĩrĩa wa mental health Kisii University na woywo na ndoywo na wona rĩu ndathiĩ gũ practice in every university nĩ kũrĩ health center rĩu ndathire health center ya kũu na ndoywo rĩu ndagĩikara nginya harĩa yathirĩire mwana nĩ ũgũthiĩ nake wega ũcio nditigaga kĩu nĩ gĩbeti gĩakwa everywhere nditigaga no rĩu haha ndathira contract rĩ in the year 2021 nĩ nda lose my brother na ndoka mathiko nĩ 2021 wĩgĩthira November nake this our good man nake nĩoka mathiko your brother mũtumia wake nĩagũka mũtumia ndegũka nĩ apacire 2020 hĩndĩ ya covid mũtumia nĩ apacire what happened ndiaheirwo clear message no nderirwo nĩ covid agĩpass 2020 nĩ apass na nĩ ũkũmenya nĩ apass niĩ ndamenyire but ndiekĩrĩire tondũ nona kwarĩ nginya na lockdown naki na hĩndĩ ĩyo wĩ Kisii so nĩ wamenya nĩ apass no ndamenyire what so rĩu 2021 rĩ ũyũ nĩoka mathiko rĩu nĩtuonana rĩu nĩ andũ maraikarĩte ihinda inene matekuonana rĩu nĩtuonana face to face na nĩ akĩnjire namba nĩndamũnengera tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩndakoretwo na mbere ndahũthagĩra mbere-inĩ rĩ nĩndakoretwo ndamĩga kando kidogo no ĩrĩa ndahũthagĩra rĩ ũmenye andũ arĩa mena bata nayo no marĩmĩona mabatara so madam ũrĩa nĩ arĩ nayo na hau nĩho jamaa ũyũ oeire rĩu my good husband nĩho oeire he mũtumia wake tondũ niĩ ndatiganĩte na ĩrĩa yakwa tũtige kwaria nake no mũtumia nĩ ndiakatĩte links so haha twacemania mathiko-inĩ rĩ akĩnjĩra kĩhe namba arĩ we to ngũhũragĩra to nĩ kũiya ndaire nĩ ahũrĩtwo maita matarĩ ngĩmũhe ithe ndũrĩ nayo no we are jokingly na hau nĩho rĩu ningĩ tũkwambania rĩngĩ nĩ mũgũcokanwo wendo-inĩ kana mĩario wendo hau rĩu nĩ tũkwarangia kidogo anjĩre atĩrĩrĩ ũrĩa watũmĩte ũthiĩ rĩ ndarĩ ho ũkwenda atĩa move on life ũndũ ũngĩ kana ngweterere rĩu niĩ nani ndaririkana mũthuri ũrĩa mwega rĩ ai ngĩona anga ndikuonaga ũngĩ mwegega atĩrĩrĩ handũ haha nĩ haranyitana kidogo atingĩnyitana nĩũĩ nĩkĩ kidogo mũthenya ũrĩa waumire kwa mũthuri ũyũ ũcokie thutha mũthenya ũrĩa mwanjũkire gwitũ nĩ 800 na agĩkũhe 100 na ũgĩthiĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ
Kwarĩ mwaka wa 2017 January. 2017 January. Mutumia wake akua 2020. Between 2017 January na 2021 iria mwacemania nake mathiko-inĩ ma your brother, were you dating? I dated. Ikithie south. Ndionire character iraingira. Ndingĩranire na mũndũ. Yareganire completely. Tondũ ndirikana ndona taumanwo rĩ, rĩu thi ndiakĩambi kwĩikaria, nĩ ndonire mũndũ a pastor akĩĩta, nĩ ndonire mũhunjia. So mũhunjia ũyũ rĩ, niĩ ngĩona character ciake itiraingĩrana. And then me I'm very spiritual. Ndũgũka gũtinda ũkĩhĩngĩca hau na iroto ũrotire na ndũĩ. Ndũmaka ũhe kĩroto kĩu gĩ clear. Na niĩ mwenyewe rĩ ndĩkĩone tũringithanie. So mũndũ ũyũ nĩ arĩ mũroti mũno. Arĩ mũndũ wa huduma. Arĩ na bituko na sarakasi. Rĩu tiga ũrauga ciabangire biribiri. Ciake ciarĩ ndũrũ. Nĩ ũkĩraga akonio ũndũ ũtaraingĩrana na mũtũrĩre ũyũ wa gũkũ thĩ. So rĩu ũcio nĩ twaremanirwo. Nona tũtiandĩtire as pasi. Tondũ mĩeri ona takinyĩte 3 ĩyo nĩ dating. Ona ti mũndũ tũrĩona tũtingĩranire handũ atĩkĩ. Mũkiumanwo. So ũcio cancelled. Ngĩona aca. Ngĩmenya ĩ ndikwenda andũ ahonoku. Tondũ ngwĩciria igũkĩhonoka irĩrĩkũ kuma. Ũkomethe gũkũ thĩ. Ngĩetha rĩu wa gũkũ thĩ. Rĩu tikare gũkũ thĩ wega. Rĩu ũcio wa gũkũ thĩ rĩ, arĩ mwega biũ. No, issue yake yarĩ ahiki. Na noigua ndĩna issue na ahiki. Nĩ ndarĩ na ka-mentality karĩa karĩ apana, nĩ niĩ na nĩ niĩ. Nĩ self love. Ũguo. Nĩ ndarĩ na ũrimũ ũcio biũ. So ũcio rĩ, ũcio nĩ taumanĩirwo ahiki. No arĩ mũthuri mwega biũ. Ndarĩ no, yani ndingiuga ũru ũngĩ wake. Taumanĩirwo hau. No nĩ ageragia kũmatiga. Ta rĩu ndamũkania nĩ egũtiga. Akoya ũngĩ. No rĩu atiga nĩ gũcenjia mũhiki. Ũguo tũngiuga nĩ egũtiga ũyũ kũmũgirĩti. Oya ũngĩ. Na hatirĩ andũ atatigaga kana. Aca we. Arĩ fertile. So ngĩmwĩra rĩu haha rĩ, ko ndũratiga rĩ, at least tunge reason. No haha. Wĩna twana. Na niĩ akũhe kĩndũ thũire. Nĩ mwana atecekaga ithe muoyo. Rĩu ngĩũria pana. Nĩ ngũkĩrera tũtũ tuothe ma. So we nĩwe nginyagia wera yo mũthuri waku mwana atige kiu mũtarĩ atigane nakĩo. We ona nĩ ũramũgiria gũtũma support. Tondũ ndĩnayo, yani ndirabatara. Haya, 2021. 2020 mũtumia nĩ akua. Your friend. 2021 your brother ahurũka. Wathi mathiko. Mwacemania na mũthuri ũyũ warĩ waku. Mwaria. Mwaiguana. Mwendana rĩngĩ. Wega. Na rĩu twendana rĩu tũrĩ agima. Rĩu we akĩrĩ mũgima. Niĩ ndĩ mũgima rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndamachua, nĩ ndaumĩra, nĩ ndatuĩka exposed, nĩ ndamenya maũndũ maingaingĩ. So rĩu twendana ngĩhota kũ reason at his level. No rĩo Kisii. Koguo mũkwendana mũceranagĩre. Rĩu twacoka gũka rĩu gũikarania 2024. Wacoka na gũkũ Nairobi. Nĩguo rĩu twoka rĩu gũikarania rĩu nyũmba ĩmwe. Hĩndĩ ĩno mũraikarania rĩ, mũririkanaga ng'ano iria mũgatheka kana mũkerana atĩa? Wega. He was a friend. Before hakinye nĩ wendo rĩ, nĩ andũ arĩa nĩ arata. Na ndagakũ blame na past yaku kana atĩ kaũndũ wĩkire kana he has never. Nĩ andũ arĩa rĩu rĩ you laugh at it. No ti atĩ akũrie kĩũria gĩgũkũhurt. Ithuĩ nĩ gũtheka. Ithuĩ nĩ twaragia na maitho. Monica. Ũingĩre ũguo ithuĩ twarie na maitho na tũtheke. Mũrĩ o erĩ. Twaheana messages citũ na sign languages. Ciana ici cia kerĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nene. 2024 mwambia gũikarania. Nĩ cigũgũkua atĩa? Wega. Itiarĩ na ũru. Nũĩ relationship itũ yambirie tene. Na nĩ monire ũrĩa twatwarana na mami wao. Matiarĩ na thĩna. Afu nona rĩu nĩ agima. Ti andũ nĩ mara understand rĩu
how life is. Wacoka nĩ ũgũthiĩ Mũrang'a ũkĩone mũirigũ athikirwo ha? Gũthiĩ nĩ ndathire no ndiacokire gũikara tondũ nona nĩ gwake rĩu kũu nĩ gwa ciana ciake rĩu niĩ no njethire hakwa handũ kando. Wow. Mũtũranagia atĩa na mũthuri ũyũ? Mũthuri ũyũ rĩ last year tauga atĩrĩ reke tuongerere kana rĩu ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ kaba tũkĩingaingĩhe nĩ tuongerera kana no in the process haha ndĩ mũritũ rĩ mũthuri ũyũ nĩ agĩa accident na yamũtwarithia ũru biũ to an extent yamũkinyirie kaburi. Nĩ akua 2020 last year 2025 mweri ũrĩkũ? August. What? Mwambia gũikarania 2024 2025 August nĩ ahurũka. Nĩ ũgĩte mwana? Aca ndĩ mũritũ. Kai, where does that leave you? Nĩ haritũ ku explain. Nĩ kĩũndũ rĩrĩ ndũngĩhota kwĩra mũndũ exactly ũrĩa kĩhana no nĩ kĩritũ. Tondũ me nĩ mũndũ wendete, nĩ mũndũ mũracokanĩtwo in a way that ũragio ũriumĩra wĩra thaa cigana ũkamuone. Atĩ onake harĩa rĩ nginya yagwo nĩ ndĩmũritirie. Rĩu niĩ naniĩ rĩ nginya nĩ gũkora na arũme arĩa tũraruta rĩngĩ wĩra nao nĩ maranjĩra kamũthuri ũcio karĩ special atĩa. Tondũ niĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ ngũkinya mũciĩ thaa cigana ngaheane kamũcene nyonire. Nake on the other hand ĩno nĩ twahũranagĩra thimũ ta maita 10 kũngĩgatuka tondũ ekuona kamũcene kamũhinye mũno. No nginya akwĩre. Kau no mũhaka tũcie. Ũngĩona gatigũkinyia mũndũ arĩinũka kau no mũhaka twambe tũcie. So nĩ mũndũ mũranyitanĩte kĩũndũ kĩritũ mũno na nĩ agũtiga o rĩmwe without notice. It was tough. Yeah. Nĩ ũgũthiĩ kũmũthika? Wega. No ndiakĩhotire ona gũiki tĩri kana kĩ. Agũthikwo Mũrang'a kũrĩa? Twarĩkia. Rĩu ti njũke rĩu I take care of myself. Ciana ciake? Ciana ciake nĩ ng'ima. Nĩ agima. Acu matirabatara atĩ ngĩtinde ngĩmarora nĩ andũ agima. Mwanake ena gwake mũirĩtu ena gwake ũrĩa ena kana. So nĩ andũ agima. So ndirakũra ũrĩa magĩte tene rĩ age gap yakwa nao rĩ nĩ kidogo sana. Nĩ andũ agima. So acio matirĩ na pressure onako nĩ marabatara support ile gũkĩmenya how they are doing. Ti andũ ũratinda ũgũtinda ti twana. So nĩ ndainũka rĩu ndĩnĩtĩkĩre kĩa menye rĩu nyambe ngie gaka na niĩ nguĩte come October na nĩ ndagĩa kana. Ndakagĩa rĩ ka developed two complications. Gabindwo nĩ kaigwo macini-inĩ kĩkĩ ũguo na the 6th day nĩ twa discharge. Hĩndĩ ĩyo nĩ gatuĩka vaccinated na twathi mũciĩ. Twakinya mũciĩ rĩ gakĩhoha in a way that sipoa. Ngĩgacokia rĩngĩ thibitarĩ ũtukũ ũcio. Gakĩthaitĩrwo na tũgĩcoka. Gecawa ningĩ. Arabu nĩ twana nĩ twa unpredictable nĩ kabihivaga ũũ gagakũmakio ũũ mara gecawa twana nĩ tũgiaga mũndũ kangĩgoka gũkorwo ge stable. So niĩ nĩ twainũka mũciĩ gekega. Naigua ngũ-discharge-ĩtwo ndakinya mũciĩ kahoha twacoka thibitarĩ gathaitĩrwo na twacoka. So twacoka mũciĩ nĩ ka respondire wega. Rĩu nĩ karonga na ũkona nĩ ga-smile gecawa. Rĩu niĩ ndacetaga alarm 2 hours. Kangĩaga kũrĩra in between rĩ niĩ nĩ ngũkĩra ndĩgokĩrie. So nĩ ndokĩrire 5 na ngĩkongithia. Na nĩko karĩrire. Ngĩkongithia na gakĩonga wega piũ. Nyondo cierĩ. Ũrĩa mwana angĩkuonga wĩigue for sure nĩ watuĩka relieved. Rĩu nyondo na itiratura. Ndakwa ongire na mũkoroko. Little did I know nĩ mbaĩ karanjira. Atĩ? Nĩ ta ũrĩa ũngĩrĩa narua he thabarĩ ũrenda gũthiĩ. Rĩu kongire ciothe. Gakĩnina iria ngĩigua aya enyewe ona nyondo ĩyo rĩ nĩ yahũtha.
na gagĩcũnga ningĩ gacokia toro. Rĩu aramu yarĩ ĩrĩre 6 ndiamĩiguire. Around 7 rĩ niĩ ndirĩ ndĩreigua na mwana ndarĩ ararĩra. Rĩu my elder son nĩwe wangũthaguthire bedroom ndireigua. Rĩu akĩingĩra agĩũka akĩngũthagũtha nĩguo anjũrie mama mtoto ajalia, tondũ okĩra rĩ nĩ okaga kũrora mwana, okĩra ena excitement iho ya mwana. So okĩra agoka akacuthi mwana na nĩ kana aretereire mũno. So niĩ ndakwa ngĩthi kũrora mwana kai nĩ Monica ndonire hakiri ciakwa cenjie gaka gatirĩ hau kũkarora ũũ. Tondũ kahanaga atĩa? Kana nĩ komire iromo. Iromo ciako ũrĩa tũkoragwo twĩ tũromo wetly nĩ tũmũ. Tũitho ũrĩa kahingĩte rĩ nĩ tũmũ. Na mwana ũyũ ndarahihia. No mũndũ nĩngĩra deny ũkaigua hapana karĩ oho. Tokorwo nĩ effect ya kũrĩa kaikitio baciri na kĩrĩ ũndũ ta ũcio ngĩambi kwĩnji-convince niĩ ndamũneana nyondo hau akomete hau ngĩona ndaroya. Rĩrĩa ndamũhumbũririe macũ-inĩ rĩ rĩu ndĩkanyite wega rĩ mwana wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mama mtoto wetu amekufa. Your son ũyũ rĩu mũnene niwe wakwĩra mtoto wetu amekufa? Ndarĩ ona mũndũ mũkuũ handũ. Nĩ ũrĩ werwo kĩndũ kamba ũkarigwo. Wanjĩra atĩa? Nawe nĩ mtoto. Ati mtoto wetu amekufa. Ũndũ ũcio nĩguo wanihitire ngĩona ndikũrotaga. Ĩno nĩ reality. Ngĩoya ngĩkageria ngĩona hapana. Ngĩmwĩra hapana hajakufa. Nini amesahau tu kupumua wacha tujaribu. Rĩu tondũ niĩ nĩ ndona manĩma nĩ magatire ho no ndauga ndikũhota gũcontrol ciana ici erĩ ndĩ very fresh kuma CS no nĩ thikũ ya 7 rũcinĩ. Nĩ thikũ ya 7 kũhota ciana ici cierĩ atĩa. Arabu ndĩ wika nyũmba house girl wakwa nĩ arathiĩte kwao kũgĩra gĩbandĩ oke that day. Athiĩte kahwainĩ oke the following day rũcinĩ. Gũcontrol ciana ici cierĩ atĩa. So niĩ nĩ ndona nĩma gatirĩ ho. No rĩu ndikwĩra ũyũ na nĩonire nĩ gakuire na rĩu hakiri ciakwa nĩ cianjĩra atĩ nĩ mwana ũyũ nĩ gĩkuũ. So ndamũmbũrĩra ĩno nyũmba ndĩgũikarĩka. Niĩ ndamwĩrire nĩ kũriganĩrwo kariganĩrwo kũhihia reke menye ũrĩa gegwĩka atĩ gekwambĩrĩria kũhihia rĩngĩ. Akĩnjĩra sawa. Ngĩmwĩra we enda ukunywe maji na kuja. Ndĩrenda anjeherere niĩ ndurie maru njĩre Ngai ĩkĩrwo kwenda nani. Nona njeherera ũguo niĩ ndaturire maru ngĩra Ngai. Na kĩronda Monica ndagĩire hinya itarĩ ndiũĩ. I don't know how I operated mũthenya ũcio. Niĩ ndaturirie maru thĩ ngĩra Ngai ithe tiwe wakoya na niwe ũrahete. Niĩ ũhe hinya wa kũmanuva all this scenario. Ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩanyitĩrĩra nĩ ũroire. Ũyũ nĩ woya oire athire August kana nako gathi October. Ũyũ nĩ woya na niĩ nĩ ũraregire kũnjoya ndĩ theater ũkĩmenya ũrĩa ngũmanuva. Ĩno ndarĩirie Ngai nĩ ũrĩ wamwarĩria ũguo tarĩ hau araigua. Na ndarĩ mũrakaru of course biũ. Ngĩmwĩra niĩ ũrarega kũnjoya na rĩu gaka nako nĩ woya niĩ ũmenye ũrĩa ngũmanuva. Na akorwo ndikũtoria ũtue ithuothe woe niĩ na woe tũtiani tũgĩthire. Kĩigua ndagĩa hinya ngĩhota rĩu kũmenya nginya thimũ ĩha. Rĩu ngĩoya thimũ ngĩigua hakiri ciakwa nĩ ciacoka no nĩ ta ikũrĩte. Ngĩhũrĩra baba ũcio nĩwe ndonire wa mbere. Niĩ ndamwĩrire tu ngĩmwĩra mwana nĩ atũtiga. Ngĩhoria ndiarĩ na ciugo ingĩ ngĩrenga. Ngĩciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndagĩa hakiri cia kũmenya thimũ marĩtwa. Rĩu wĩ nyũmba wĩ wika na mwana ũgaka kenge gaka gathiĩ na your son. Ngĩhũrĩra my brother ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kanarĩ twa discharge ira kũrathire na thaa ici rĩ nĩ kahurũka. Nĩ ũramwĩra mwĩ nyũmba? Ngĩigua athiĩ thĩ akĩnjĩra wa tamenya atĩ kahurũkire thaa cigana. Ngĩrora wega rĩ it is between
6 to themwe tondu ni kongire around 5 na no kahiu so gatikuite ihinda inene akinjira nona mathamu uranjira my wife niguo apacire brother yo brother nake mutumia wake apacire o githaini kiu oh no na ngugite ndigukwira tondu ni njui your situation ungikamenya thutha-ini no ruto ni wahurira thimu ndaremwo gwikatia gukuhingire gukira ungikatia ukwenda niwe ukwenda kuririra we ni kurira ararira hindu ya Kiambu mocarĩ akiiga mwiri wa mutumia my sister ore ngiahurira nake ndirire ni muciri wa wikici igiri ni ukumuhecia mwana gukua na mwana ari o haha hindi no urahura thimu ici haha oriri ngiuria Ngai yani nginya ari ngiaririra nikiria baba ndihota kumuririra muno mani muthuri mukuru no ndamukinyiria report ni akinyirie mami ni ndingehotire kwira mami ni affectikaga muno ngiuga ati riu Ngai wake andunya othe na ndunya nginya ari ngiaririra riu ngirigwo ngwambia ku eno ndaigire thimu kando ngithambia mwana uyu thiete ngwiciria he undu mundu ahigukaga riu ni niguo thaa ici nyonaga ukimuruta nguo ukimuthambia ngigathambia ngiona ni mabiu ni gatiriho ngikahaka maguta wega ngikira nguo ngigikira nguo wega na ngikoha naco ngihurira colleague hindi yo riu ndireka uguo my son ni stable uyu ni ekiri ati riu arona riu ni sawa kana ge sawa ona mbiri watch movie nduri urauga mbuka na ki munika ndiari na thauti ndiari na undu riu no riu ndirera Ngai ati unyitirire karia tondu amenya ma ni ndiu ikarika atia tondu riu no yakugiriria ona kuihure nginya andu na ni ndirenda nginya mundu o uguo Ngai onire reke tuikare uguo ngihurira colleague ngimwira toka nake akiuka ihenya muno ngimata ndorera mwana ucio ni clinical officer uria murorire confirmed akija wacha tukimbie hosi tuone ngimwira ndukahenie mwana ndi ona ndarihu ngwendaga unjire ariwe to ni ndirare mukwira eno muthuri ucio no maithori aitire akija ni ukweli no etigagira reaction yakwa ndakanjire ringi ugwe na wina rutumo ni etigagira yani muthuri ucio aririre on my behalf ni ndina maithori onaki maithori ni ndina na maithori onaki na umete gucakaya muthuri waku na ndirakwira ndari stable nona haria njirire Ngai nie wia ko ndurarugama nani utuithwo ndukareke break at this time I'm so tired na ndina kironda umenye ngiingira nyumba utuko ucio ngiuma thibitari ni gusaputo nda saputa njikire nyumba kahura tondu renda gwikithia no ndirakwa ha Monica ndirahiuka ni nduka ni kona ndawonire muthenya ucio kagwa ni ndiuwi so ngimwira atiriri gike uguo ni ndihota ku drive andware akindware mocari ariwe uguo no guo twekire ningi akinjuria he mundu ngiungita ngimwira ndwara arimi acio ngi ndameta ni ndekuire mwiri wa mwana Monica we ni ndekuire reka undu kwenda gukuonia haha to kaundu kau ni kanyonetie ni Ngai ni ekaga hau twi ngari-ini ni ugathambirie na wagekira nguo ni ndathi ngikandmayaga ona hau ndirakahurira twi ngari-ini kai na riu ndirathi ngikaragiria no gatiriho we ni wogakuite urathi ugikahuraga mbica no gikaragiria ati ndathia ngikariricaga nona uria wiraga mundu atiriri withire yani
ithe nduonire uthie wenda tu uthie biũ uguo twaumire nyũmba nginya mochari ngikariricaga to riu ni ndona atiriri pressure yakwa ni ya haica rimwe tondu ti undu muhuthu riu nani nguthie uyu ungi ndige nao true na tondu ni agithire ri ithe ti ndimuririce ndathire ngimuriricaga na ndariganirwo before tume tuthi mochari ri muthuri uyu wokire kuni confirmira ri ni amba hiuka nyumba niguo tondu aumite nyumba uguo eharirie ukianjoe tuthi na niguo hako hakinya mundu ungi we amba alikuwa na buy time hako hoka mundu ungi so akijereke nginya nyumba ndiharirie tuthi na ukae hapo utulie ndi hau ri ngihurirwo thimu ya wira-ini ngirwo haha hena mundu na arenda gucommit suicide kuja utusaidie tumejaribu tumeshindwa whoever was calling me in fact ona ndoi ndina newborn yani I was due na ndina newborn kiria ball yakwa gakorwo ge kanini so we ndari na information iyo he was very innocent anyway ndethambire ngiharukia nguo ngihiuka ngithie ugitiga mwana uriri na ndahinga bedroom ndakimutigira Ngai ithe tiwe wonire ake uguo nawe na kironda gia CS kia 7 days na ndakwira ndaiguire ona uriri muthenya ucio ndacukire ta mundu utari wahutio handu ni kahiu nini ucio ngihiuka wira-ini ngikora mundu ucio I handled the case they very stable gitigirira mundu ucio sawa na ngicoka nyumba so uria gikinya ri nake uria ukiria the clinical officer agikinya turari uhoro wa thata cigana riu tondu ukiririo ni mwana thaa imwe ndaikara na mwana uyu wakwa kindu ta ndeka 20 ubu ndirakahutia ngageka ate na ndakahura cio oka around thaa 2 itigitie na ni confirmira na acoka so ni between thaa 2 nginya thaa 3 ri ngwicira niho ndetirwo wira-ini bethi nginya ndiakipaga account of anything that day hau niho ndetwo na ndathi na ndariki ndacoka I did around 30 minutes no riu ngicoka riu niguo ndireciria ndathi nyumba iyo na hati mundu ndera in fact ona broti hati mundu no mwendera maundu me sawa no riu to ndekirite mubuto na ndungionire maguru makwa ni maibu ndekira mubuto na ndekira boots to ndienda realize uria riu nyimbite maguru asani looking back now we sober looking back he handu hakiri cithia ikahiguka ndogoi uka operate undu utagirwo ni ku operate no ndutangihota ku explain tondu ko ni ta thaa turari nawe kuhanike uguo ndikihota no ndahotire hindi iyo ndathire ngihandukia cio imagine ngicoka nyumba na muoya kana riu mugatwara na rutu ya kana na ni ndanyita kana ndida in fact kahutio kuhutia nta kuga uru na ndakua kana gakwa ni thucio ngiririkana atiriri twi bara-ini he bishte yakwa ingiahurira okiahe moral support ngihura thimu rire aiguire tu ni uguo ona ndarutire wira ngikinya mog ari hau uria tangikwira uria okire onake njira akihijire ngari we bata ni akinye agiuka akingora so he really gave me a moral support so ni ndakinyia kana niga confirm oku thibitari tondu ucio uyu ndendaga gakwa ati niwe waumire rohoro riu ajini twambe tuingire ha thibitari ngiconfirmirwo to ni arona nie hakiri ciakwa ni thiu muno stiri hakuhi and then courage ira ndinayo ya nginya uria nguite mwana ari nendaga ona nie ndorwo so tukiingira na ngiconfirmirwo ngirwo tuguteithie mwana gatwarwo mogo ngiimagine kana gakwa koyu gekirwo kinyamu kiu gatwarwo na ndi haha kenditwarire
ngĩrwo no amenya ũgũthikũrũka rĩu nĩ maranjerethera ũrĩa ngũthiĩ ngĩmera madam arĩ hau akĩnjĩra reke ngũkuĩre mwana ũke o kahora aca niĩ ngĩrega biũ. So they just supported me kũndwara no ti kũnguĩra mwana. Niĩ ngĩkua mwana wakwa na ndĩgakuĩte wega na rĩu nĩ ka newborn ndũngĩciria he ũndũ wa happen. Ndakinya hau Mongu obviously andũ aya maricivaga Mary Mongu they don't expect you as a mother nĩwe ũkuĩte mwana. So mekũnjĩtia mwana ũyũ tu as usual tupatie ngĩmera siwapatii sai. Akijulia kwa nini mama yake yako wapi? Nama ni mimi. Madam ucio ndaririe rĩngĩ aji have a seat. Niĩ ngĩikara hau thĩ nĩguo nake my friend nĩ akinya. Rĩu nake colleague ũrĩa ngwĩtĩte nĩ acoka wĩra-inĩ. So rĩu nĩ niĩ na my friend. My friend ararĩragia kwai. Nĩwe wandĩragĩra on my behalf. Niĩ ndirenda kana gakwa kahutio. Niĩ ndaikarire nako ta ndagĩka 45. Ũkanyitĩte? Ndikanyitĩte. Hĩndĩ ndĩroria Ngai ciũria. Ko kenyewe ngakoria. Nginya kanjĩre ndĩrahĩtiriha. Ngĩona it is not working. Alafu rĩu niĩ naniĩ ngĩigua rĩu ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie gũ-sink. Nĩma nĩ gakuo gatigũcoka rĩngĩ. Yani rĩu tũkĩambia kũ-make peace nako. Ihinda rĩu ndaikarire rĩu hau nako. Rĩu makĩnjua nĩ warĩkia sawa ũkwenda atĩa. Ngĩmera niĩ ona ngĩmũneaga mũnjĩtĩkĩrie nyone the whole process nginya harĩa ngũgatiga menye ge safe. They allowed me. Ngĩrorera gagĩkĩrwo ndawa everything nini gakĩigwo. Niĩ ngĩinũka na nguo ona nĩ mwĩrutĩri nguo meke mau. Ngĩpaki tũkuo twa mwana wakwa ngĩinũka reke nguire reality. Rĩu nĩ hĩndĩ kũ-hit. Niĩ angũthire ũngĩanyonire ũrĩa ndahanaga maitho maimbire makĩhana rĩu nĩ ta manyita no ndĩrona na kanyamũ kanini mũno. Ngĩcenjia thura ngĩimba. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũrĩra. Wainũka-rĩ nĩ ũgũkora your son. Aca tũgũthiĩte nake Mongu. Nĩ amenyire onake mwana wao nĩ akuire rĩu? Ndanamenya. Ndamwĩrire reke thiĩ ĩkĩrwo macini-inĩ eke atĩ tũcoke tũinũke. Ndamũtiga ngari-inĩ. Ndacoka rĩu ndacoka ngari-inĩ ngĩũka ithe ndigĩkuĩte nguo na akabag. Akĩnjũria mtoto wako wapi? Ngĩmwĩra ameachwa kwa machine tutarudi jioni. Thaa icio ndiendaga kũmwĩra thaa icio. Akiuga sawa nĩ aroikara arĩ macini-inĩ so nĩ ũndũ ara understand. Ndakwĩra twĩ ngari-inĩ akĩoya bagi yakwa akĩhingũra. Akĩnjĩra mam ndio hizi nguo. Rĩu he ũndũ ũramũhit thakame nĩ nditũ. Akija kwa nini umebeba nguo za mtoto? Ngĩmwĩra kwa machini wanaekangwa na diaper peke. Nĩ arageri ku understand no akona nĩ mũrahĩngĩca. But no mwana nĩ mũkũmũhĩngĩca tũkĩrĩkia. Rĩu twakinya nyũmba nĩ ũrĩa ndĩrire ngĩona reke ndĩmwĩre. To mwana aregire naniĩ rĩu nginya anyita nguo ndarenda kũndiga. Ngĩmwĩra rĩu ma unaona venye ulisema mtoto alikufa ni ukweli alikufa. Reke arire. Reke ugiririe. Umenya andũ othe arĩa me nyũmba rĩu thaa icio maramaihĩkira wacha kulia sijui nini. Ni ndehingĩire bedroom mwana wakwa rĩrĩ. Tondũ rĩu mamũgiri kũrĩra akarĩra rĩ. Ni ndehingĩire bedroom ngĩmenya ithe ti ithuĩ akuĩre niĩ no ũyũ reke rĩu tũrĩre. Ndĩrĩhingũra rĩu twarĩkia. Rĩu ngĩkaiguithia step by step. Ũmeni ndĩrarĩra no nĩ ararĩra ndĩrenda kũmũiguithia. Ngĩmwĩra kana gaka gatuĩka angel. Tondũ no makothiĩ to the level. Unaona every home has an angel. Na angel anakufanga na 7 days. Na hata haiti kukufa. Analalanga anasahau kupumua. Alafu anakuwa angel. Nuna rĩu wĩ cukuru ona ũngĩcokothwo nĩ mũndũ arĩũka akarũgama mbere. No na nĩ akĩwatchete movie imwe na imwe. So you are trying to make it a reality. Sink mwana ũyũ ndakatuĩke affected. Ngĩmwĩra mũciĩ nĩ kũrĩ angel. Rĩu ngĩkĩmũhe example. He kĩrĩa mũciari wakuĩrĩirwo cukuru ĩrĩa athomaga nĩ kana. So ngĩmwĩra kumbuka katoto kakina fulani. So unakumbuka venye kalienda. Sasa
uyu ako na angel ngimuhe example fulani ena angel fulani ena angel riu muci witu niguo rakinyiri na wewe na angel riu nithu twina angel tunastahili kulia ama kufurahi ai riu nae no makaru pretend riu tugigikena ni kaimwana ko ena angel na story ru ndamuririkaniri o hindi oka kurira tondu anyita nguo cia mwana akaruta kiriro unexplainable riu ngamati unaona ukilia angel nake yake atia arakare age gukura mathagu so uria tuguikara peaceful we lia kama unalia lakini si sana we unalia alafu nakumbuka kuna angel kai uguo niguo twathire kana kwa gakihona tondu meona ko nigakwire one mwana so ndamutwarire gukwirwo ni ithe ithe no iyo ndiamuhitire tondu ndonire hatiari iyo yari ndiri yamuhutia handu no riu ino ni yamuhutia tondu menyaga tuire kegaika na nikona nikaretereire yes riu iyo ni yamuhutia na ndi thibitari ndahura nginya video call akona everything so undu ucio niguo ni wamuhutirie no at least twathire thabari ndamenyire riu uyu no nditwarire no thabari mwathani nyambe njeherie riu makwa riu nyambe deal na uyu tondu gucoka cukuru January ndangicoka hana uguo I have to fight riu ndamwiguithirie kahora riu ona thaicio na mungiurania ona egwikuonia angel wao ihenya na atari na iyo the key attachment riu nini ndatigwo riu nini kironda na ndina ruo rwa guthirwo ni mwana na reke ngiguteithie andu me miario mingi thino ya mwathani andu me mataro maingi mega na moru ndirakura o mundu wa gucerera urio munini ni ukugia kangi riu ningarora mundu ucio ngeuria atiriri ni madi munini nigukwirite ningwenda kangi hindi oranjirira ndigukuhete story iyo another thing miaka ino yothe ndiraikarite ri ni wika ni mwana ndiragite ikungikinya ni mwana ndiragite ri nguikare ngitayo niguo ngi yani ngirealize riri at first hand gikuo kia mwana gitihana kia mundu mugima andu ni magitikaga very right na monaga atiriri uri ukairitu ni ukugia kangi reke ngiguteithia ona ungigia 10 tutingiri praise gaka karakwire umenye kau he ihinda riria kararire nda yaku na wagaciara na kina yani kena ni mundu na identity yake so ona ungigia ngi matika recover true arafu we oraiguithia mundu ngi uria munini ni ekugia kangiri ni ukumuriti kani ekwendaga kangi no he mundu giana agakwithina ndarenda uramuhe idea niki then ngiona I need to nyingirire kaundu gaka as much as I'm healing ndeithia tumia maragerera na ni kaundu gaka ndagerera tondu ningi mageragira ruo makirite no kurarigona urarira niki nani nikana so ni atumia ingi mageragira ruo na makirite ki tondu matiri no ndungi wa gwika kana angi matiri no menyo so ona maheagwo pressure ithi nduragire kau karagianga kangi kiha kiu giguthire magitithiraga ni mutumia ucio murongerera depression na we nake agiciria uguo mwamwira niguo the right way agakigia what if agiega kwe kana miscarriage kana what if aragereire CS ndehota kugia speed yo murenda true do you see the scenario so ugakora he maundu maingi tureka uria gutagirire tugiciria niguo kwagirire ukakora ngoro ndwaru ukamirwaria makiria yoria yani ukumutige murwaru makiria uria ukumukorete ona kabota ngithire so handu hau at least I have learned a lot from experience from the books na Monica ngitwitua every week every Thursday no makadethia thibitari purposely kuri atumia aria maruse twana kuri atumia aria magia yani tukwite kana magia arafu gakua baadaye kana mutumia ora miscarriage
kana mutumia wagĩa kana akua atiga kana, what about the husband? What about the family? To nĩ kũrĩ ũngĩ ndakiuma na mũthuri no ũrĩa ũgũtake care ya kana kau rĩ. What about them? So ũrore the whole scenario at broad. Utige kwamba kurora ũyũ affected peke yake na pia ũyũ wa lose kana gaka rĩ mutumia na twana tũngĩ twana tuna tuori twiha welfare yawe hana atia yũĩ mamu athire thibitarĩ oke na kana oka atarĩ ndarĩ okona tukuo twana tu tukaiguithĩka atia nĩ tũkenda gũkuhĩrĩria thibitarĩ maica mao kana ona nĩokire na kana acoka gathiĩ thutha wa thikũ nini. Exactly. Nĩ mekũmenyeranĩte nĩ megũbomete bond na twana tũ tũngĩ na tondũ twĩrire wathiĩ thibitarĩ rĩ twana tũ nĩ tũgakuhĩrĩria thibitarĩ kweri magwĩciria twana tũthiaga thibitarĩ tũkaga gũcoka. Good. Rĩu nakĩoya scenario mũtumia nĩ agĩa mwana akua atiga kana mũthuri ũyũ nake watigĩrwo kana gakarĩ nake ahana atia kana kia give ũrĩa watigĩrwo kana gakarĩ ahana atia. Ngiuga every Thursday ngũmĩ dedicate for that tondũ akohe ũndũ ũgĩte goro thaa ici nĩ any issue to do with the mental health for you expensive. To afford no maka ũkorwo wina mbia tondũ thaa icio no ngĩrora issue ikonie na rehab kana kĩrĩ nĩ very expensive motarĩ na kuma 100 rĩ no he service ũtangĩ afford. So ngĩona atĩrĩrĩ what if niĩ nĩ ndagereire I could afford nĩ njũĩ harĩ ingĩruta service icio at ease nĩ thomeire na nĩ ngereire ingĩthiĩ he mũndũ ũrĩa ũtangĩhota for free iyo siku ithe Ngai ndahete hakũruta mũtu thikũ ici ingĩ mũthenya ũcio ingĩrutĩra rĩ nĩki ingĩkwa atia. Wow. Tanjĩra atĩrĩrĩ Helen August nĩ wa lose mũthuri October wa lose mwana. How do you deal with that grief? Nĩ watwĩra grief ya mwana ũrĩa wa deal nayo nĩ wa come down to his level wa mwĩrohoro wa angels and all that. What about you? Na rĩu ũra grief andũ erĩ ũrendete ndunakorwo na wa shaka ya mũthuri then the child nake nĩ athiĩ. How are you dealing with that? Tondũ I believe gũkuĩrwo grief gũkuĩrwo ti kaũndũ ũkinyaga tu an event nĩ ndahona, it's a journey ũthiaga ikinyũkia gwa ikinyũkia. How do you deal with that nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩna fresh wound arauga niĩ mũthuri wakwa akuire last week nĩ mũthuri wakwa akuire a month ago niĩ mwana wakwa arakuire 2 weeks ago ino kĩronda kĩu nĩ so fresh kĩratuma ũũ. How does she walk? Akuma rĩrĩ atĩa tondũ ona rĩrĩ ndaumaga ona gwĩthamba hihi ndethambaga ona kũrĩa ndarĩaga. How do you go about it? Nĩ Monica thiĩte therapy tondũ muganga hajigangi ũcio nĩ ũndũ ũranĩte na ndũngĩkorwo kila saa nĩ inlet na ndũrĩ na outlet. So niĩ hakwa wakite na therapy niĩ nĩ nyingĩraga therapy room ngagũthambia ithatũ njega ngaigua nĩ ndahũa. I'm also a human being. Rĩu ngeitũrũra ngarikia na he hĩndĩ ngĩambia rĩ ndathiaga therapy ngarĩra ngainũka ndikwaria and it is allowed to mũhaka warie provided kĩrĩa ũreka rĩ kĩna outcome positive. Ndũgagĩkorwo rĩu toguo ũrauga mũndũ nĩ ehingĩrire ũngĩ nĩ eciririe kwĩgera ngero ũngĩ nĩ aingĩrire into drugs na maũndũ ta mau. No ũngĩkorwo gacĩra karĩa ũragerera gekũrehe positive outcome kagerere wiyarie na ndũkehingĩre. Waigua nĩ kũrĩra tarĩra piũ na ndũkerwo nĩ mũndũ ũtige. Waigua nĩ kwandĩka handũ ta document day by day ũmũthĩ ndĩraiguona ndaruzire mũthuri wakwa ngĩiguona nona hĩndĩ ĩyo ũrekĩra maũndũ mau into a document form nĩ kũruta ũraruta your feelings. So harĩa uma overwhelmed nĩ wahũthia. Angĩkorwo wĩna no afford a therapy a therapist thiĩ tiga kũ assume tondũ ũguo wauga a grief is a process na ti kũhona tũhonaga tũkahona biũ nĩ ta gũtemwo watemwo
rĩu nĩ wonaga scar. No nĩ scar ndĩturaga, kĩronda nĩkĩo gĩturaga. So ĩtĩkĩra gũthiĩ dressing, hihinywo, reke mahira mau maume biũ, nĩ hegũcoka home hatigwo scar. So we only learn to live with grief without pain. Ti kuga atĩ nĩ thiraga atĩ nĩ twariganĩrwo, atĩ he mũthenya ũgakĩa ndiganĩrwo atĩ nĩ ndaruzĩte. Never. Nĩ ndĩrĩririkanaga. No ndaririkana-rĩ, nĩ nduraga. Rĩu hau nĩho tũroraga mũno. So wĩitũrũre, ndũkahingĩre. Nawe ũreitũrũrĩrwo-rĩ, tiga ndeto nyingĩ. Nona mũndũ ũragerera grief, reke weyarie arĩ we. We tiga advice. Mũndũ ũcio ndakũiguaga. Reke ngwĩre ũma wa maũndũ. Mũndũ ũcio ndakũiguaga. Thaa icio we nĩwe ũkoragwo akiuga ũrĩa arenda, na ũrĩa arenda gwĩkwo, na ũrĩa araigua. Rĩu we ngĩkwĩra atĩ I know what you are feeling-rĩ, niĩ hakwa ndingĩra mũndũ ũguo from a professional perspective na from experience. Tondũ I don't know what you are feeling. Tondũ we attachment yaku na ũcio waruzi-rĩ, ndimĩũĩ. So we nĩwe ũngĩnjerethera. Reke mũndũ ũra grief akwerethere ũguo araigua, nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ ingĩ-maneuver from what direction. Ndũkamũhe ciugo imũnyarire makĩria. So ũrekaga mũndũ ũra grief eyarie mbere, nĩguo we ũmenye ũkũmũhandle atĩa. Tondũ ũngĩmũhandle mbere-rĩ, no ũmũhandle ũrĩa gũtekwagĩrĩire. Reke akorwo nĩ mũndũ ũruzire kana-rĩ, ta reke ambe agũtarĩrie nginya ũrĩa arakuĩte ihu na kĩ na kĩ. Nĩwe mũndũ ataragĩria atekũmenya. Ũiguaga nĩguo ndĩrakuĩte, ndĩragĩa mwana naruo, ta reke mũtumia ũcio akũhe ũhoro ũcio. Nona eitũrũra we mwenyewe, you will pick words to tell that woman. Tiga kũmũhe ciugo mbere ũkĩmwĩra ũrĩa egũciara. Nĩũĩ kana nĩ ararutirwo nyũngũ, akĩgĩa kau kangĩ. Ũramwĩra egũciara aciare nake. So we should mind what we tell those who are grieving. Reke ciugo citũ ciumanage na kĩu matwĩra. No tũtikeire ũrĩa tũkũmera. Ũrĩa tũkũmera. Kũhiũhia kanua. By the way, I had not even thought of that. Nĩ ũramwĩra nĩ ekũgĩa mwana ũngĩ, no na ndũĩ kana hĩndĩ ĩyo arathĩnjagwo nĩ ararutirwo nyũngũ ĩyo. Or something went wrong. Or, yeah. Wow. Another thing nĩ ekũgĩa ũngĩ. Ekwo ndarĩ na mũthuri ta niĩ, na ndekwendaga gũgĩetha handũ hangĩ. Ekũgĩa atĩa? Reke tũkamaindaga ũrĩa tũrera mũndũ mũkuĩre. Tondũ akũhe ũndũ ũtariganagĩra nĩ ũndũ werire mũndũ ena ruo. Ndakariganĩrwo ever. Na rĩngĩ we wamwĩraga ũhonie ngoro ĩyo. Ta ithuĩ tũkaga maĩ nĩ wendi wa Ngai, horera. Mũndũ ũcio ndakoragwo akĩona wendi wa Ngai handũ. Tondũ tũĩ Ngai ekaga andũ maũndũ mega. Rĩu haha hakũndihia-rĩ, aca, ti ha Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Helen, assuming nĩ ndathiĩ kuona mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ kana gake. Should I just go sit and say nothing? Tondũ rĩmwe tũtiugaga ciugo iria tũrauga nĩ kwenda. You're just trying to offer comfort. But ĩgakorwo it's not comfort to that person thaa icio kũringana na ũrĩa arauga. Rĩngĩ ona mũndũ agĩkwĩra tiga kũmaka nĩ ũkũgĩa kangĩ. You're just trying kũ-relieve mũndũ ũyũ ruo rũrĩa enaruo. Ingĩtuĩka nĩ ndĩraingĩra haha na ndakora mũtumia hihi mũrata wakwa ũkuĩrĩirwo nĩ kana-rĩ, what should I do? What should I say? Should I just sit, keep quiet, or what? No na waingĩra-rĩ, ithe hatirĩ na approach ĩrĩa ũkũmũ-approach. First thing first, we hug. Nĩguo. Nona hau wamũhagĩra, mũtumia ũcio nĩ ekwaria. Tondũ ngĩingĩra ũguo formless, atĩ rĩu nĩwagĩikara nĩwakira. Obviously tũgĩ-comfort andũ arĩa makuĩrĩirwo-rĩ, reke tũ-embrace hug. Nona hĩndĩ ĩno wanyita mũndũ ũcio ũguo, nĩ eitũrũraga automatically. Na nĩ ekũruta ruo rũrĩa ruma kĩrĩa gĩake, ngoro-inĩ yake. No ndũkahiũhe kũmwarĩria. Just a hug will do wonders. Ũingĩre tu nyũmba ũhagi mũtumia ũcio, egũkũhe ruo rwake. Nĩagũkũhe ruo. Na rĩu we nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ. Akũhe ruo ũthikĩrĩrie. To hĩndĩ ĩyo mũndũ ndakoragwo nginya akĩmenya-rĩ. Hau ona nĩho akwĩragĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndarutirwo nyũngũ, rĩu ona mwana ũcio nĩ anguĩra na ndingĩgĩa ũngĩ anga. Rĩu hau nĩ egũkũhe. Rĩu we nĩ ũgũ choose your words.
na hau noho ũngĩe gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende ngĩeka ngĩ nyambe ndiganĩrwo gaka nĩ maragia mũno. So you will choose your words wisely. From kĩrĩa akwĩra ti kĩrĩa ũreĩrwo kũmwĩra. Kaũndũ kanini ta hagi mũndũ ũyũ ũhoro werehe. Very good. Wow. Yeah. Na reke tuongerere ona ũhoro wĩgiĩ miscarriage rĩ no yũke na ndũramenyekanĩte ona wĩna ihu. Atumia acio nĩ makoragwo magĩcakaya na nĩ mũcakayo ũtaramenyekana. So gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ mũtumia fulani nĩ aracakaya na ndoka akwĩre nĩ ndĩraumire ihu nĩ ndĩra miscarriage nĩ ndĩrekire rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ wamũgũtha mũno na nĩ ekirĩra. Ũmenye ona miscarriage nĩ gũkuĩrwo tondũ he muoyo ũrakũraga thĩinĩ wake. Na tondũ ndangĩkwĩra rĩ reke ona rĩrĩa twathiĩ handũ ngurubu-inĩ tũkamainda our words. He atumia ũkoraga ona mũikarĩte nao gakurubu-inĩ rĩ mĩario yao nĩ mĩbuthu mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkora ũcio nenga nĩ aumire ihu ũcio nĩ ekire atĩa na rĩngĩ amang'io he mũndũ ũraumĩte. Reke nona discussion ĩno ĩkonie ũciari na kĩ. Reke mũno tũmĩtigĩre professionals na acio maragerera njani ĩyo na Ngai. As much as kĩrĩa ũkũruta kanua gĩtirateithia rĩ kira. Angĩkorwo ti gũtũmĩrĩria ũratũmĩrĩria kira. Very true. Wow. Yeah. Tareke ngũcokie thutha hanini harĩa ha mũthuri so family ĩrĩa rĩu you've cut ties ama you still have ties now? Nĩ tuge hatirĩ na family tondũ rĩrĩ aunty ũrĩa ndoĩ rĩ ũrĩa maciaranĩirwo na my mom rĩ nĩ apacire. So nĩ ciana ciake ciĩho. So rĩu no ugire we connect na the cousins. Tarĩu ciana ici cia mũthuri ici ciarĩ cia twĩ sawa. Acio nĩ you have constant communication. Yeah. Okay. Wow. Haya Helen watwĩra nĩ practiceaga on privately. Yeah. So mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe maybe na nĩ ndaigua wagweta mũno nĩ wĩkĩrĩire mũno mũtumia ũruzĩte kana. Na ĩyo ndakwĩra no every Thursday imagine I go to public hospitals ngaingĩra and I target na ngwĩre ũndũ ũmwe o mũthenya kwĩ mũtumia ũruzaga kana. So ndũngĩingĩra wodi ume tũhũ. Another thing angĩkorwo ndinaingĩra wodi rĩngĩ nĩ ndaga mathaa ma gũthi mwena ũcio rĩ ndũngĩthi mocarĩ wage mũndũ ũraruta mũndũ. Yakirwo hau nĩguo tũkue tũigwo hau. Let us accept reality. Yeah. Ndũngĩthi wage mũndũ ũrarutwo. So I try ona angĩkorwo ndinaingĩra kũu nĩ make sure every Thursday at least I make an impact. Ona kaba ngĩgere mogui njarĩria andũ erĩ atatũ njigua ndĩ fulfilled. Okay. He haha wagweta we nĩwe wekuĩra mwĩrĩ wa mwana waku watwara nginya mocarĩ waikara nake ta ndagĩka 45 hau mũkĩaragia nake. Kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracakaya rĩ tũtendaga kweherio harĩ ũyũ ũkuire haraka. Mweherie hau mweherie ona rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ gũview mwĩrĩ rĩngĩ nĩ arenda gũkomera ithandũkũ mwĩna ihenya mweherie. Is that right? It is not. Niĩ rĩmwe by the way ona nyona andũ makĩbehave ũguo akorwo nĩ andũ twĩ close rĩ ngamera matige. Tondũ rĩu nĩ wangiria kwĩrorera mwĩrĩ ũyũ wega biũ njiganĩre rĩngĩ auma mwana wakwa auma mũthuri auma mami auma ũi auma you are very close relative. Tondũ nĩ mwangiria rĩ mũrenda ngamuona rĩ rĩngĩ na nĩ rĩa mũthia no ũmũthĩ uma mũthenya wake ona tũngiuga nĩ tũmũview kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. There is a slogan iratũmirwo thikũ ici ũkerwo atĩrĩrĩ andũ hau tindĩ ũkĩharakisha andũ rĩ twĩterere we ũkuo gatũharakisha. No nĩwamenya hau nĩ mũndũ ũraria from a direction ya marakara tondũ nĩ ũramũharakisha mũno. Reke tuone mwĩrĩ kahora. Akorwo nĩ mũhunjia we ũratũharakisha
nĩ twethe mũhunjia wa kũrĩha ũtegũgĩtugia ĩni agĩeterere twĩrorere mwĩrĩ witũ tũrĩkie mũndũ aiganie tondũ nĩ ĩteithagia kũ detach nĩ bringaga reality ũkona nĩ nĩwe ũyũ naki ndĩgua andũ maugire anga tũtiathikire ng'ania tondũ okire akĩmuona ona akĩeheri mũtwe na agĩthi kana okire akĩmuona mũkĩrega iganie na rĩngĩ he kamaki karĩa aroraga one kana nĩko nĩ mwagiriria kone mũkamũrutĩra mwĩrĩ ũcio kwawone rĩngĩ mũtihe mũndũ time ũguo na kĩrĩa tarĩu ni I thank attendance arĩa mani handũrire hĩndĩ ĩyo nĩ waigua nĩ maheire time ũnyite mwana na ndĩkie mũthenya wa kũmũthika twathambirie nao mwĩrĩ makĩnidressera ngĩhakĩra maguta wega mũno ngĩkaiga wega niona nĩ nginya mũgekĩri ngũbia I told you I documented everything nguo nĩ ha niona nĩ nginya mũgeki tũmaindo tũu tuothe and I did that with my son. Rĩu ũyũ nĩ mũthenya wa mathiko na mwena yo son haha tondũ rĩrĩ matũharakicari marenda tũgacokera rĩngĩ mũgakona rĩngĩ atakiri ũhiki atĩ nĩ ngerũhia true matihe time ndĩkie wagathikire kũ ndagathikire Tigoni nĩ mahe time ndĩkanie na mũndũ wakwa tarĩu andũ aingĩ nĩ mangiragia makanja hihi tiga kũingĩra reke kaharĩrio reke mwaharĩria agĩkorwo ti mwana wakwa ũraharĩrio mũtirekenie thiĩ ngĩe na reality menye gaka nĩko ndaciarire nĩko twaharĩria na nĩko gaka niĩ nĩ ningĩ mũ introduce kwĩ mwana wakwa inyuĩ mũtiramũĩ niĩ mũtimũĩ so na mũreherwo mwana wothe na mũthike na mwĩcirinĩ wakwa mwangiria participate nĩkĩ true imagine I participated every step tondũ nĩ ndendaga reality ĩyo ĩingĩre tondũ ndonire nĩ kũndia ndaga gwĩtĩkĩra na rĩu tondũ nĩ ndetĩkĩra nĩ ndona nĩ magatira respond rĩ ndietĩkĩra nĩ gathiũ na nĩ kaigwo ithandũkũ-inĩ wega nĩ ndakarĩkia wega nĩ ndakunĩka ithandũkũ maũndũ ta mau no ũngĩ ũkanjĩra gatiakuire rĩu reality ĩyo wĩnayo okay haya so maũndũ maya nĩ mũgũbatara gũtũthomithagia kaingĩ na kaingĩ tondũ ũrĩa ndauga rĩmwe tũtiĩkaga ũndũ nĩ kwenda nĩ kũrigwo na you thinking we nĩ wega ũreka but nĩ harm ũrongerera but purely in your heart ũkwĩraga mũtumia ũcio nĩ ũkũgĩa kangĩ ũkĩgeria tu kũgeria kũmũrelievera pain yake so mũikare mũgĩtũthomithagia kaingĩ na kaingĩ mũikare mũgĩtwĩtaga kaingĩ na kaingĩ by then no nyende kwarĩrĩria ũhoro wa postpartum depression na combine na grief wanyonera time tahe nĩ ngũgwĩta tondũ andũ aya nĩ mabatara makundio na gaciko ũmenye kaũndũ gaka nĩ kaũndũ karekĩka daily tũtingĩeherera gũkuagwo daily na rĩu rĩ rĩrĩa twaigĩrĩra mũtumia ũyũ maũndũ maya maingĩ rĩ nĩho ũkora nginya nĩ ingĩra depression ta rĩu wagweta kaũndũ ga postpartum ndauga ũcio nake agĩire gĩkwa aciara that's the talk in the village nĩerekereirie na biũ cikoraga itĩ igũrũ rĩu karĩ we wa mbere kũgĩa mwana you know that's the talk in the village but anyway nĩ tũgũgwĩta twaria ũhoro wa postpartum depression but we are so grateful Helen no rĩu tũtigũgĩeterera mũndũ wĩna kaissue atĩ o rĩrĩa ũgagĩcoka rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ namba ũheaga clients nĩgetha mũndũ ũraigua nĩ mũtindĩke ũguo auga rĩngĩ nĩ mũtumia went through miscarriage na gũtirĩ andũ aingĩ moĩ rĩngĩ ndeyo ĩraumire ya mweri kana mĩeri 2 kana 3 ona nĩ ambĩtie kwĩrwo congratulations na rĩngĩ na kana ũngĩ ũguo wauga rĩ gũtirĩ ũroĩ na rĩu nĩ akirĩra nĩ thiri yake na nĩ akirĩra ararĩo na kũu thĩinĩ arabu acemani na mũndũ amũrio ũkagĩa mwana rĩ na nĩ aruzĩte tatũ kana mwana kana ona rĩrĩ he scenario ĩngĩ nyonaga mũtumia ena dada ĩroneka ta mĩeri 5-6 then ũgathiĩ ũrĩa gwathiĩ ndeyo ĩkauma then mũndũ ataramuonete agoka atoya akamũria kana rĩu gatikĩrĩ kanene waheirwo gatũ tau nĩ ona nĩ njemanagi na andũ by the way njemanĩti na ingĩ mũno even this morning
nĩguo mũndũ akwa atĩ nĩ ndakena mũno rĩu nĩ kanene biũ no rĩu niĩ rĩ ndĩna stamina nĩ ngũkwĩra nĩ kanene no ingĩona ndũrĩ na haraka rĩ nĩ ngũkũrũgamia rĩu ngwĩra aca ti kanene rĩ gwathire ona gwathire nĩ tondũ ndaragũkũragi na ũru na gũtirĩ mũndũ ũngĩwici atĩ ũragĩire gakue true so he mũtumia ũcio we ndarĩ rĩu na stamina ĩyo rĩu ona arigagwo gũkwĩra atĩa agamba agũthiaga thoko akamba akarũgama handũ arire you know those kind of no nyende ũkorwo ũkĩaranĩria na atumia ta acio mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũthuriwe mũndũ ũtigĩtwo nĩ mwana wake mũnene mũciari grief is grief a friend you journey with them na mũno makĩria atumia arĩa matarĩ na ũhoti wa kũu nĩ mũtue kũgũra kana nĩ cancel ekuona ndangĩhota na nĩkĩo ndakwĩra I dedicated that one day no yo no nini mũno but it's making an impact. It has really made an impact. True. Thaa ici tũrari nawe nĩ nyonete makĩria andũ 60 na nĩ arĩa itangĩkwĩra atĩrĩ tũngĩcemania nĩ ũyũ but I know I have made an impact tondũ nĩ ũgũcemania na mũtumia ũkamwĩra ona wathi mũciĩ wĩke ona nona yani you journey with her ona akorwo tu mũtingĩhota gũkĩonana rĩngĩ rĩ ũkamũtarĩria and then no thiaga wodi andũ terminally ill nĩ ndakwĩra I cared for someone terminally ill for some time iyo rĩu nĩ tũmĩkĩte friends iyo rĩu nĩ ũkoragwo na he mũndũ wetagĩrĩra atĩrĩrĩ niĩ ranji yakwa Thursday rĩ ndehagĩrwo nĩ Helen he andũ twamĩkire rĩu a family nginya rĩu nĩ manjũĩ atĩ nĩ amenyaga igĩkinya thaa 7 he mũndũ ũrandehera iria he mũndũ ũkũndehera matunda and I made it a purpose very good okay gĩtũhe namba Helen. Namba yakwa nĩ 0720 280 836 0720 280 836. Okay. Wow, it's been a minute. Gwa Gen Z makiuga thikũ ici ngwĩhoka mwĩroreri you've learned a lot, quite a lot kumana na rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Helen from harĩa ambĩrĩria gũthoma kũhika kũmenya gũkũ nĩ kũrĩ mũtumia gũcokania mũthuri na mũtumia wake we akeherera by the way waigua rũgano ta rũu akorwo nĩ ũrũiguĩte no nyende ũhe suggestions rĩngĩ nĩ tata wanyu wekire ũguo kana your own mom kana tanyandĩkĩra hau comment section wanaigua rũgano ta rũu ta rũu wanaigua alafu mere atĩrĩrĩ bani subscribe YouTube I educate about mental health wena channel itagwo Helen Stevens na cover photo ya Mind Body Recharge Consultancy mũndũ angĩni subscribe anjĩre from Monica rĩ ndigwĩkena na thomere hau maũndũ maingĩ nĩ tũgwĩkĩrĩire channel ĩno haha screen-inĩ mwĩroreri koguo ĩtĩkĩra gũ-subscribe ra Helen ĩtĩkĩra kwaranĩria nake na thimũ don't die in silence ongea niĩ ona njugaga ũngĩaga rĩu mũndũ wa kwarĩria nake thiĩ he father nĩ mathomeire counseling mĩaka 12 ya gũkorwo me seminary matithomaga Bible theri tu enda kwa father ama kwa reverend wenu mwambie I'm going through this and that ona maga gũkũhe concrete answer ndigwĩciria counseling ĩheaga mũndũ wanja it enlightens you on what you're supposed to do. Ĩgũteithagia rĩu kũmaneuver in that issue. You come up with your own solution. Good. Very good. So tutige gwĩtĩkĩra gũkua in silence, tutige gwĩtĩkĩra kũthinĩkana kĩmeciria. Let's seek help. O ũrĩa ũrwaraga kũgũrũ gwatura ũgathiĩ thibitarĩ. O ũrĩa ũrĩagwo nĩ kĩongo ũgathiĩ thibitarĩ. O ũrĩa ũrĩagwo nĩ nda ũgathiĩ thibitarĩ. Ona rĩrĩa waigua meciria maku magũtindĩkĩte mũno, go to that public hospital. Ona kuo nĩ kũrĩ department ya counseling. Araraini o ũrĩa ũngĩarire ya malaria kana ya kũndũ kũngĩ. Take care of your mind, take care of your heart, take care of your emotions. Hau niho mũndũ ambagĩrĩria. Ũngĩaga meciria mega na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe ũkorwo wĩ sawa, you're still sick. Sure. You're not okay and you can't function. So namba ya Helen ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ũngĩenda kwaranĩria nake na channel yake Helen Stevens ĩrĩ hau screen-inĩ, go subscribe wĩrorere mataro macio araheana hau channel-inĩ yake. Turauga
turakurehera maundu maya mothe nigetha uthome, you have information, because information is power and information has the power to save, ukuruta from your shackles of ignorance. Koguo mwiroreri, thank you so much Helen, twacokia ngatho. Welcome. Twacokia ngatho muno na tugwita ringi na ringi. Thank you. Especially matters to do with women mental health. Yeah. No twende ukorwo muno ugitwariria. Ni turi counselor ungi witagwo Dr. Susan Gitau, na ni akoretwo agitutwara wega. And now we also would want to have you on board as well. Watuonera time. Ni ujirie kuri urutaga wira, so I know you're busy, but watuonera time ri. Kago gaturuta kaundu kamwe kana twiri. Sawa sawa. We'll be so grateful. Thank you. Thank you mwiroreri ni gucagura metha ya Kagoni. Ni ngwiraga ungienda kwaraniria na metha ya Kagoni, you want to share your story, it's very easy. Namba itu ya WhatsApp iri hau screen-ini yaku is a Airtel number. Twandikire na nituguku, once we've read your brief, twaigua ni rugano we would want to cover, we will reach out to you, tugukuhurira thimu na tubange onawe uri ungiuka metha-ini. Ino ni metha ya Kagoni, njitagwo Monica Kagoni. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the... Tulisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire ni ndikuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuoniria a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette guku mwena wa Thika. Here it is. Welcome home mwiroreri. Do you like the cladding area iragotonga haha entrance ine? And of course I am very sure you like the rough and tough rangi uri hakitwo guku nja, giving that house a very elegant look. Ebu tuingie huku ndani tuone vile hii nyumba inakaa. As usual gwiraga trademark ya Promito ni gutigirira murango uria wekirirwo is beautiful and very strong, guaranteeing your security. Ebu tuingie huku ndani tuone vile kunaka. When is the last time you saw such a masterpiece? Oh, this is what you call simple but elegant. We have a fireplace hapa. Agenda gwakia mwaki riria kuri na heho ni agwakia mwaki. You have sockets to place your TV here if you don't wish to light fire yaku haho. But if you wish to light the fire, we have more sockets on this side, making this a TV area. And of course, wall bracket ici cia thitima niwona uria cihana is it, and also tawoyo we haha gatagati-ini, the centerpiece, how it is so beautiful. Wow. Okay, well, my living room re uraigira thiini wa the dining area. This is such a big room. Egiganira ndio ya doigana magiganira guku. And of course, niwirika kuona sink hano. This is so beautiful. This is what struck me riria nyingirire guku. Let me show you the kitchen. We always sample the kitchen in all the houses that we do, and I am very sure that you're going to love this one. Now, this one is already done. The hob. Is it the hob? Yes. The hob is already done. Na kiriana oven yake already niekirite. We've used granite. The on worktop is granite. Ne granite. Just look at this sink. And the kind of tap ekirito haha. This is what we call a mixture of standard and hybrid, a mixture of standard and hybrid. And as usual, our trademark is that you have enough storage in your kitchen. All these are cabinets, and we have a pantry area here with more storage hapa. And something very unique about this house on Agotweka in Naidosiganetio haha is that it has a very nice washing area. You store your detergents, your pegs, your everything hapa. Unafulia nguo zako pale kuna washing basin mbili unafulia hapo.
Very nice. Ndurabatara kuma na guku nja guthambia nguo ciaku. Now let's look at the first bedroom very fast. Gwiria nyumba ino ni ya bedroom inya, bedroom imwe ithi, that's the common washroom, na bedroom itu iri haha. This is our bedroom. No umetwe guest bedroom with its own wardrobes, and of course it's ensuite in a toilet yayo hau uguo na shower ya gwithambira. Very beautiful. Now, most of the rooms they are similar to that room, but I want to show you the master bedroom. Now, before we get to the master bedroom, this is the staircase. Always, nyubere wakiro, make sure that staircase ishiaku ni raithi kuhaba. Now, this is what you would call a family room. Haha no haiganire a five-seater comfortably as the living room. 2 more bedrooms. And this is the master bedroom. This is the master bedroom. This is the bed area. Oria gwiraga uyu agenda kuiga gitanda gia 10 by 10 akoragwo ni kuruni gukoragwo nakio ni gikuiganira na bado atigie small space, and of course and a balcony facing to the neighborhood. Kiroko ni akumire haha eonere neighbors, eonere statoria ihana maundu macio mothe. And then of course I told you about nowadays is about a walk-in closet, and this is what we have here with sliding doors. A walk-in closet with sliding doors. Now utamu iko hapa. Anasemanga utamu ni kuoga. Utamu, my friend, ni kuoga. And this client opted that tumweke a bathtub. Did you know that water is therapy? Kindu gitagwo hydrotherapy. Riu we aumira wira nogete ri ariukaga akarika haha thiini agecoka akaruta stress ciake ciothe in her own home, si rental, kwa nyumba yake. Haya, na ukoreto kijuria, okay Monica, ni gwambiriria, how do I start my customer journey? It is very easy. The first step no kuoya namba yaku ya thimu uhure 0729 506 506. You start your customer journey na kuhigura kindu gita construction account, then muikare thi na our experts utariri urenda nyumba ihana atia na umaikare thi mashore kuringana na vision iyo hakiri-ini ciaku. Then you given the BQ ikukwira urabatara mbeca ira nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana na we ukuraise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri, rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku ri, reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira ri nie Kagoni ngoka ngunengere cabi cia nyumba yaku. Were darling, welcome home.